ũrutani wa mwana waku. Chief guest today, PS Ministry of Education, TVET Department, Dr. Esther Moria. Tokoragwo, Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Thika Githurai 45, Ruiru, Kayole, na Naikuru. Hora thimo 0707 490 390. Graduation theme ne unlocking skills in technical education for self-reliance. Kameme Weekender. Jumamothi no tariki 24 Life Care Hospital area iri Kikuyu hakuhe na Mogoko Business Center ni maragwetera a pregnancy fair etari marihi ukaoshemane na madagitari ma OBGYN, nutrition na pediatrics aria megukuruta maundu matiganite megi uciari ta kuongithia mwana, irio cia muciari wohete nda na ugitiri wa mwana gatagate ka mangi. Oho ni gugakorwo na irathi cia Lamaz. Ni Jumamothi no tariki 24 kwambereria thaa 3 cia rucini nginyagia thaa 8 cia miara. Uhora makiria hora 0733 438 634 kana ucere rurenda rwonirwo www.lchafrica.com. Life Care Hospital, better together. Kameme Weekender. Neza ithano na ndagika 13. Mathaa ukimenyithio ni Safaricom. Safaricom ni marugamite na murimi makarugama na mubiashara munini munene ona mu Kenya wothe. Safaricom ni marakungwira a Kenya othe aria manyitite itemi o riothe thabari-ini ino. Unyitaniri waku ni kugacira kwao. Sisi wote ni mabingwa. Kameme, kameme, tayo kamoige. Kameme, tayo kamoige. Kameme, kameme, tayo kamoige. Kameme, kameme, tayo kamoige. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. NIBS ni college irina ngurani nene na college igi o yothe ni tondu wa wirutiri wa arutani aitu hari guthomithia githomo kigaciru. Arutani aya marina both academic and industry experience iria itumite mahote ku impart skills and attitudes iria isetete graduates aitu apart. Our faculty members ni mahotaga ku identify time takers na makamathondekera special programs ya kumahotithia kugia na mastery of concepts and skills. Goko NIBS tulina heavy investments in state-of-the-art facilities. Ulina mweke ko join September intake coordinator, fashion and interior design, hairdressing and beauty, automotive engineering, electrical and electronics engineering, kothia journalism and media studies na kothi genyigi. September intake nerathie na mbere. Tusherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Murimi rĩrĩa ũraharĩria mũgũnda waku nĩ ũndũ wa mbura, ririkana atĩ Tupande by 1 Acre Fund nĩ kwagĩrĩirwo kũgũra indo iria ũrabatara ũrĩmi-inĩ waku ta mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na indo ingĩ nyingĩ. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko, nĩ ariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihoreragia nĩguo gwĩkĩra. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. Neza ithano na ndagika 16. Mathaa ukimenyithio ni Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra family yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Right, ati metha irio ndĩngĩkorwo ĩ njega angĩkorwo ndĩrĩ na thani ya mboga.
ndumiriri yo Oko ni kwa kameme kayo ka muige. Are you ready for part 2? Lecture. Mishuki Technical Training Institute. Yes. Marakora gikoro na mwana urekire form 4 na ni uramwethera college njega mutware kuria Mishuki Technical Training Institute. Ino ni government sponsored TVET institution iri kuria Murang'a County Kangema constituency. Yes, na wega wa Michuki Technical Training Institute ithomithagia kothi ta cia Artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Kiria kirangenie muno ni ati kuria murutwo aguteithika na government sponsorship na arehe school fees ya 13,438 shillings only. Kwena kothi nyingi muno igiri ni cia NEC, NITA, KASNEB, CBT, CDACC na kuyandikithia urabatara grade ya kuma D- and above. Ukaregister ugatuma ritwa riaku. Stacy ugatuma ritwa riaku. Itawa kimurikithirio tawa galisha. Kothi iri urenda. Grade ya KCSE, email address ugatuma kuri 0727 82 56 43. Ningĩ no utume email kuri registrar@mishukitech.ac.ke kana uchere website yao www.mishukitech.ac.ke. ririkana murutwo uheteketio ni KUCCPS na mweke wa kuhirihirwo ni thirikari mwigana wa 50% na yo HEB igakuongerera 30%. Iyo ni 80%. Yes. Nake muciari akariha 13,438 only mwaka. Kau ni kuga atiriri by the way tondu tutire turacanura muthikiriria. And you know we are your Shanura babes and guys here. 13,438 divide by 12 urareha ciringi 1,000 na igana fithi o mweri. That's super good. Mwana wakwa gathomera kiria kwenda Ugakorwo wi mbere. Kameme kayo kamoyo tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 20 Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality ni jorua hane ofundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni mahitukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri rwitagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Ruru ni ruheanaga certificate na diploma iria itambulikanite thĩ yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary art, pastry and baking na tourism. Intake ni rathie na mbere. Tuhurire thimu 0703 777 na no tucerere Cascade Plaza Thika. Kwina njira njerũ ya guthaka cheza sita. Twira mani nyotoria muno we. Na njira ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We urauga atia we ndutwire tumemenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ucio akĩrora mwega biũ kwagira o rimwe. Ĩni thaka cheza sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Ukawonanie uhoti waku no thondeke rũciũ rwaku thĩinĩ wa thukuru wa Jordan School of Fashion and Interior Design. Gũkũ nĩ ũgũthoma ũrĩa ũngĩthondeka mĩthongo ya mĩhumbĩre mĩthaka Kenya ya kũrehe wonania thĩinĩ ya thĩ ya ũthaka. Tũthomithagia fashion design and garment making, dressmaking, interior design and soft and hard furnishing na ingĩ nyingĩ. Irathi citũ nĩ ikinyanĩirie mĩtaratara mĩrũmu ya gĩthomo na arimũ aitũ nao nĩ qualified. Tũheanaga gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na nĩ twethagĩra arutwo aitũ attachment. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake hũra thimũ o SMS kana o WhatsApp namba ya 0723 111 999 kana ũcerere campus itũ Jordan Towers Thika Town. Kameme Weekender.
Sunday no yukite tariki 25 August, His Grace Bishop Michael Wanderi nera kunyitoga ni kanithaini wa CFF Kiambu Town. Netheini wa Sunday service ya mahoya makuna ngirikaniro njuru ire citumaga andu mahigwo kurehe thini family-ini roho wa kuregwo kugia na uthu na mirimo na magongona maria mahanditwo ni arogi na araguri ukawitikitie kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Akorintho wa 2:5 muhari wa 17. Koguo mundu angikorwo thiini wa Kristo atwikaga kiumbe kieru, maundu mothe matene ni guthira mathiraga magoka meru. Netheini wa Sunday service mweri 25 August kuma thaa 2 cia rucini kanithaini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers thiini wa hema nene. Inyuothe muri anyite ugeni. Kameme Weekender. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto Wegiritania na kameme itatekia weza Kwenda dayo Wagono kameme Eto kinyaneru Nakayo kamoike Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Tondo watora mekera-inĩ ya bara Engari ĩrĩkũ wetagĩrĩra Waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma we Na ndũkĩrĩ kĩonjo rĩ mũgima Waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma we Na ndũkĩrĩ kĩonjo rĩ mũgima Watoroya ngakĩra ikoe mũriũ Weka kĩgũtoka gunwo nĩ kĩnjĩra Kagiro ngaigua kĩnyĩte ateni yanji Kanjĩra kana nĩ moko mang'ure Kagiro ngaigua kĩnyĩte ateni yanji Kanjĩra kana nĩ moko matuĩku Wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharirie kuigua tunes iria njega muno na mucamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria muthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtume mahinda mothe ma muthenya waku makorwo marĩ juicy. NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutwo wakuire ngoro tondu wa kwaga kuingira university. Goko NIBS Technical College uri na opportunity ya rise up again. Join us in our September intake coordinator Journalism and Mass Communication, Electrical and Electronics Engineering, Catering and Hotel Management, International Tours and Travel na kothi nyingi. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citu. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Naitwa Pamela Kageni Mbe. Nafanyanga biashara ya kuwasho tu. Nilikuwa natumia Facebook, nikaona Jogos akiadvertise na nikacheza mara 31. Hapo ndio nilipigiwa simu, nikaambiwa mimi ni mshindi. Nimebadilisha maisha yangu kwa sababu hiyo nikiweka tu kazini najua nitapata faida. Jaribu tu bahati yako. Weka hiyo special number kwa 40111 na mtakuwa mshindi. 23rd Friday no Kameme Kayo Kamoige na Kameme TV turakurehera Jose Gatutura Europe early kick of the concert ne Friday mweri 23 Ashaki Gardens Royal tumwene karubione Microwa Samido Koroga Zima Mzima Joyce Mama Ben Gethai na Gigi Korowenda nelena aniengia kwirete Kanudu Chekerera kanudu Iretu ndako endeti na wayo tumai mere netomo 23rd Friday no Ashaki Gardens Royal Jose Gatutura Europe early kick of the concert Koigera ne regular matano majomo na VIP negekege we nekio Neza idhano
na ndagika 27. Athaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County kuringana na watho na mitaratara. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi na ikundi na anyiti itemi marehe maoni mao megie the Annual Development Plan ADP ya mwaka wa 2025 na 2026. Mawoni maku no wandike no manene ofisini cia Red Nova Kiambu Finance Block kana utume na email kuri public.participation@kiambu.go.ke kana economics planning@kiambu.go.ke. Mishemanio gakorota o gatatu tariki 21 thaa 3 Thika ni Thika Municipal Hall, Juja ni Juja Sub County Offices, Ruiru ni Pefa Church Kimbo, Gatondo North ni PCEA Kamwangi Church, Gatondo South ni PCEA Marima Church na Kiambu ni Kiambu Community Hall. Ado ndirona makiuga Rekshara ni tugucuga onawe theshaja teziria neria mathoma makoiga uria makwenda shira KDF onawe ni ugutheshaja ana turekie nginya wangi Paulo wa Jeni theshaja Karo Aidhima Rose Rene at least baby umesmile. Nilikuwa nalipa hizi bills manze zimetukalia. Ndio akikamu ni kuserereka. Ni kuserereka. The director on the client wa massage. Au mana wa 9. Who wanted hot stones. Yeah, okay. Full body massage. Yeah. Hot stones. Rekshara. Onawe theshaja. Akuje. Ngoina ngainera o ina rando ni mathire maireria kundu itange kinyana maguru kana ndonye ndithini wa mwiri gukainira baba mena maito nikunjara na kundera wega ona ngikoro ikwari hindi ya mbara ine ngoinira Simoni wa Kongo anyonirie ngitandike mwana ibaba kiuga indukuhura ngita inake maitwa kiuga thiĩ ngathome Raigire nengũthiĩ Mombasa gathambĩre imaĩ-inĩ Mashumbe Your own lecturer is here from Mombasa. Egweto mami na ningeto baba ageto susu na ningeto gu Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rwa Hinga wa Mũnyua rwega mũno rwĩtagwo Salome. Hinga wa Mũnyua nĩ tũrakwendete mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkwenda na nĩ ũgũtũinĩra. No rĩu for now our own lecturer is here in a designer pants. Lakini sasa students ile lugha wanaandika hapa sasa mimi unajua sielewi sana John Ruliza kwani alikuwa kuji what sijashika vizuri. Hiyo ni lugha sijaishika vizuri kwa ajili sijaingia hiyo shule vizuri. Wanauliza kwa ni lecturer ulikuwa kuji what imepita hiyo lakini I don't know. Shuk. Yes. Inapita haraka. Sasa unajua sijashika vizuri hawa. Haisomeki inaenda imeenda juu likuwa kujipita hivyo imepita Denawa Rekshara. Oh my goodness. Anyway, karibu sana. Muthenya wa umuthi ni muthenya mwega tondu muthikiriria kwanza nduri wona akimenya no roka.
atakusumbua karibu akutoe kitu inaitwa goma agoguthigitha hakuhe umuone goma no riu nanie ndauga ndigũgĩtĩkĩra tondu lecturer arĩ gũkũ amo maroria kayambire gukorwo na client wa rucini kuu tutiakinyite ndari atuhe icio ni muratengera mweterera tuhe ohoro ni lecturer na mbere ya lecturer atugeithĩtie no wega kumwira kwina andu aingi muno matwariirie ni undu muno wa makiria wa childhood trauma no horo wa mental health na muno makiria 90% ya athuri matiaragia wanasema tu sisi ni cool boy sisi ni strong sisi ni wanaume na ugakora riu athuri ni mahinyirikite muno no horo bacio wa mental health ni tukorwo na counseling psychologist na agatuhe horo cio agatuhe data icio na koguo ni njui no guthoma kaundu on top of guthoma kaundu no gutwika entertained ni tondu nake mwarimu ni mwarimu serious koguo ni maundu ni magukorwo me very good and very nice lecturer. Yes. Wanafunzi wako hapa na Stacy is the newest student. Karibu sana Stacy. Welcome to our school. Yes. Kuya nate kumaitigana. Neko wega fio. Umuthi ndwagithesha muno horo wa luku bwana. Reke tuge atiri. Kaishakia modern furniture are ndugu atia. Koigera. Ona wewe ukiwe. Ginya manukato ina nuruta niraigwa ro mundu ucio ni mundu we haha we maundu macenjetie ni ngai kuma last week lecturer wa last week yes. Na lecturer wa ici two different things we oh my god maundu ni macenjetie good to see you and good to see you too karibu sana asante sana umuthi ndakwira umuthi ni Thursday TBT yeah nige ndirasherete Boston yes Boston USA riu mehumbire ya guku na ku ni tofauti kinyamani gaga ndingihana na ni urathi uguo kamekira uthio ukiambe otheci uguo on the face ngamathimira uguo Boston Boston USA nko ndongeikara uguo fua acha no nginya ugathimira in fact agongeikara uguo muthi nigetha look ikorwo complete by the way yeah gwacoka gwa ikaikara ri ndikaure waure kagoti nigetha umone waure kamwendia joa you look very nice thank you so much geithia muthikiriria wa Kameme na students ndakugeithia muthikiriria wa Kameme FM yes na students othe awa Kaniaru andu mwaruma andu muri gakena ninywe kunyenda na kunyamukira na gacokia ngatho ni kanya gaka gakwaraniria na inywe oho ngakenera Kameme wa Kiruba gathemba kega na Stacy wa digital ni gukorwo mahanyamukirite guku ngetha tuhote kwaraniria umuthi githomo gitingithomeka ona ni ndirakeigua riu ni approachire nikugeirie urugari wiho it's getting hot the look is complete bwana nikugeire ki urugari kiho okwenda kuruta the jacket nekegoni yeah rings nigetha turikie look ino just once and for all na nitukwetha kanyamu karia gacuragio jacket magoti yes umuthi tijarera kwera yeah, it's California. Ay, lecturer. Wega goko gotire mbea. Nawe Stacy higendire weo. Tondu ikombe cia una iria. Na choma bwana. Riu ni hindi. Riu ni giguthomeka. Ni ndoka. Wow. Kinya. Karibu. Asante. Shokio higura ifati rimwe haria mwarimu akoneka wega. We don't want him to look dark because kai arathire Boston aratuika very good there. Omuthi nginya tukuhanithia tondu ni part 2 ni wega na riu tugakorwo turiega karibu sana asante ni watuheire rugano rwega niguo kuma guciarwo kuma kuthie cukuru thukuru citiganite kuma guthi kuria Rware kuma guthie day school no gatonga muno kendia mandathi business junior businessman kuma kuingira guku tauni ugakorwo nduri na kindu gigwitwo kuingira cukuru wega cia guthi na mbere ukendia back covers cia thimu
gukaharagana ukendia indo tofauti gukaharagana ukandiko wira gwathii Mambatha Malindi gukaharagana ugoka riu are mataingirire YouTube poleni sana riu igerani icio ciothe mukagia 0 inyu mukwanjiria haria tugukora ugoka guo ugakorwo riu ni waigua riu we ni urenda gucemania na Angel Michael Korea gwitagwo kwa Saja most high and I tall kona na ihenya ugatharwo ugathie kundu gugwitwo counseling Korea Karatina kwi muthuri wogire mwega muno we Jeff Koinange ingia YouTube ama ukae kwa radio za kwenyu huko students ni wengi mpaka international nyoka guthoma ka na kuma ugakorwo riu ugereire maundu maria wagereire yes na tugitigerera haria actually tungiacoka ni haria wa thesha gicagi riu struggles twanjiririe hau nigetha riu tuke riu turikitie rugano tutari na ihenya nginya thaa 8 okay pole very good all right yes reure abotige ndigucamania na shaitani kiroko kiriko giki kio muthe ate reke tuge na dauma na nguo aya na gwibangite obio what do you mean dikire bara mahiga tondu ndirakimenya arutwo metereire gweterera na niguo kinyire tene thenya na nuthu matiga kiuge lecturanga guthire shaitani ndakiuma na mibango yake andu kariganirwo nguo ino ni ya Boston yes na mashisho ni ndirona ni super designer ma California kigoti-ini gia Texas yes riu ri ndi bara jukite yes ino bathi gai bathi au mareni oya kuria ya kathano ndakorora side mirror akire cia kwirora oneka ni hakire maguta othio cia kurora bara ciake oh my ni cia kwirora na kwiyenda what are you saying bathi self love bathi agikaga self love bara bathi uma o reni ya muisho ire takwo ya thibidi muno ya kuingira service ya ku exit ngari ingithio utekuhorera bara ukamicokia na ku nigetha okururio ni kenha ni de speed lane nigetha ndigagicerera yes ndakurugamira ya gatagati acha ni highway ni Thika road ndarenda ya gatagati ni ramuboa acha aingira reni ria ndi oh no from you know you're supposed to urugame reni ya gatagati yes u confirm ni kwega Uigere mira gutihindi giko no ukorirwo wina ingi wigireire irona nginya kure so wingie hapa kwa hia katikati u confirm ni kwega ucoke riu ujoy we auma muico nginya muico na nie ndi haha reke tuge ni muhote ngoma fio tondu ni ka black spot na ngakoge koru muno oh no dereva merore tondu ni hagia kona gicajama oh no kia lecture uguthia kirathi oh no yetere ni andu aingi muno ngoma ni muhote no na nie ri ni ndiraga nao yes ni nda kuririkania mundu uko na driving license tikuo kuga ni ugutwara ngari true na go lecture ni ngurukaga gwira dex mathara twatigire no wamuda wonyamo manager anjira atiriri tiganake ni aguthukiria muthenya ndamwira muthenya wako agia uthukie kontwaringana nduri urathuka ndaga kumwira ni ahitiria ri ni nguthie na maruru maingi muno mikinye ndurangiririe rangiriria muhituke hingura gicicio kwanyitana ndakimwira uria ngumwiraga na ndagiuka ngoro yakwa yahorera oh my god careless driving na ndamuri very careless driving no ya namba cia ngari iyo acha ona sako ndikumigweta tondu tiothe tiothe sako yana ka accident o hau ingi njoru platform ino ri kana wakania university ri ni ya correct koguo ni mamenya hindi wengi ni tukagweta tondu ni tungia mali ni arathikiriria ndamurora oguo ri ni athikagiriria kamera muhere ni ndamurekera on behalf of him muhere no next time amenye tibori yakuite na barabara sitaki kusema sio ya nani anafaa kukua bit serious I am so sorry about that ni ndako ndamwira uria ngwenda kumwira haha mitambo ini na fara wow fara ndo ino rakirikania nake
Ni wa mo deal. Enda deal nake. Ni ndiga maundu ngoro. Yes. Ndigukuania maku na nguania maku. Asha reke ngwira maria ngwenda gukwira. Ngoro yaku. Pole sana. Yes. I am so sorry. But we thank God. Yes. God protect you all of you. Na muhuthiri wa vara kahuthira vara na njira njega. Amen. Wonderful. Yes. Twegecagi. Nikuoma. Nikumire. Tukwaje hau. Nikumire. We, there's out or not. Nikuoma lecturer. Nikuomo. Leo gicagire. Ndacoka niki. Nigetha mam ajeheri kana ndo aitũ majeherie Nairobi. Tondu ndi Nairobi threat ni nene muno. Kana I'm a threat, I'm a self threat. No ndi Jamaica no tucemani anytime. So ndacokio gicagi nigetha ngongirorwo closely. Oho heo environment handu ngohonera wega. Na ndagicoka gicagi atwahuruka kuu na mukuru. Riu nyumagira hwaini tugathi tugaikara ngoguo na mukuru. Yes. Na maundu magiko me mahoro riu ndwina guka twina cucu twina Ankopau ageithike o haria Ankopau witu. Yes. Ndina arata maroka kundora ndio gicagi na niwe gwakoragwo na meaningful friendship. Yes. Ndina marata kwa ogwitwo Mungwa na Thika Road. Ndina marata kwa ogwitwo Jimmy. Ni maroka kundora. Yes. Ndiko we gicagi na no wambite goka guku karuta wira ukoma kwa yu anko kuria waikaraga ugathamira gwaku nginya ukandikana fabanite fio ugathie kothi ya ugathie kothi ugathoma beauty na maundu macio riu we gicagi ni nganganite guti undu itageretie koguo ri ingakinya gukua ngoro ri ni ngugeretie fio ndagicoka no Ngai nake ndagikomaga ndio process ini no ri ya kurorwo ni arata avini hindio wena ta miaka igana ndina miaka 2022 gucia ndai na miaka 20 thaicire injoro rajulie miaka yakwa ni uguthigita ndigegothigita ndibehithaga ndwini yakwa gukinyia miaka 28 December so tugeshoka 22 minus 2022 miaka ena mithiruka eri 25 yes 26 yes ndroka garoro ni ndagitari Alex ndroka garoro ni Vini Sizrecho ni sister yakwa not by blood ni mundu twacemanirie tukigia ndugu yao sister ni maroka makandora muno kugicagi no riu ri mararora mundu ukuite ngoro mundu rakira uguo kanirira higo yake wanyita no kana agikuya na kwendia kiongo na ngoro tondu riri nie ngire munogu you've lost hope. Yes, I've lost hope. And rariguo yes I'm healed dina depression anymore but how do gwajia ku at 25 yes nuraikara uguo karora gicagi ona mathe ni aranjethera tuwira wakulima ni aria magoraga iria kugwitu gicagi ni aranjethe ndretha wira kwa Niko yuke ngituike makanga gutirutararora tondu at the end of the day ndungikara uguo utakuruta wira tondu wasted in your depression no kondo rauta wira when you idle shaitani riu nirio oyaga kanya guthaka na hakiri cia riu aretherwo wa makanga gutiri wira wairia nyendagia iria milk collection kana ona kambuni ni thambagie matangi macio at this point gutiri wira ni ndegete tondu rani ni honire but I'm realizing that the more I'm becoming idle the more I'm relapsing relapse ni gushoka haria riu najia ku hope ria gwajetie kugia ri riu ni ajia kudidimia nona na mawira timoneki especially kule icagi no Ngai ndakomaga na ni hore uto gucokerera ha twatigireire muthenya umwe ni ndokira thimu yakwa no kurira njukagira 6 tondu torogethiraga tene koguo ngomire wanoga ngomire ndanoga koguo toro ni uthirire no ndirauma tha ici thiiko niguo Ankopau eku no oramenya cia ng'ombe you know so mawira macio maingiri makiroko gutire thimu irerire ni makire tondu ndiramenya iraririo niki na ngekirora na ngikimenya irarira niki ni gukorwo ndararirio classic 105 ni Maina Kageni mena Churchill Maina Kageni tutiuaine tutire tuonana tutire twaria but apparently uria ndagiukire kumenya thutha-ini twoka gucamania ndendire muno kumenya ni kucamania wacamania na video yakwa kana ni mundu wakwirire akijira ni muratawe uguka mwire we tona mundu wi haha
kaundu areka tondu as you know kana uria Kenya moe massage iria ndekaga kana njikaga ri utanacoka gicagi itanacoka gicagi ri ti massage ni massage iria ciikagwo no nie ndiracihitha tondu massage mundu ndekagwo na nguo wanyita no andu matire mona ni moe no matire mona no riu nie ndirendia wira wakwa na kumonia u niguo njika na kaundu kau gakioya attention ya Maina na ikariria radio na ukikona discussion nene muno amwe makifinga muno makiuga wira ucio ti mwega na angi makiuga ona ithuĩ turi customer ake tuthiana tugakena muno kira itaramenya at this point this is my breakthrough yes uyu ni Ngai urareria Classic 105 reke nyambe nyitirire tutanathi breakthrough video no yathiururuka ri ni wo postaga ni postaga riri koguo na ti hinde wa posta tondu ona no wacokire gicagi ona ndakimitiganeirie ona njiraga andu atiriri thikiriria Maina tondu Ngai no abangite no akaririria video no agacamania nao na mieriririe ri angiamiriririe ndeirima ko ni ndafaurire kwiyuraga niguo njiraga andu nie mubango wa Ngai wari Maina no agacamania na video no na no akaririria mundu uyu Maina angiariririe video yo tondu we ndaraririria ani market nasha ni discussion iria ciao cia kiroko iria tungiona ona iria tukoro nacio guku cai cai wa gathemba wa tea master nigu araririria uguo no angiariririe ndiku konda faurire kwiyuraga tondu ni wageretie maita matatu muthoni ndeirima no Ngai ndarikanitie na nie na video we wa advertiser ka page ne yaku cihurire Instagram hedio diari Facebook advertise Instagram na TikTok no kethie gicagi ona page icio ndambite ngacihinga haha ndirenda gwika ati kweringa riu ndirenda gutiga evidence ha urenda gutheca rogo no o every dafiru ri ngamicokia ni nda deactivate nigetha ndikamutige handu mungiroraga mukarira mwamisa acha client yako matikarorage uguo makauga na ni niyo madama saja you know so ni nda deactivate no nda guthie through ngaicokia video ici ura record no gekira page ni ciaku ri clients matire na thina ona ti clients huthagira muthoni ni arata akwa ngagwita ngakwira ta riu ri ungienda kwendia nguo ri na ni hindi urambia ri ndungi afford kuriha Steve kana mundu uri ungi kana wite murage kana karango kana bote kana muthoni wa kirumba ke mbeca ici wikire nguo ici tukuhure mbica tu acha ungietha arata ukai mundeithie kwendia nguo iriku koguo ona noguo ndireka ndiretha arata airetu arata kamera ukaundeithie nguhuthira ta my model advertise ono muthi uyu dida post client not even a day sijawai post client client kujira nie demo video ngiruta wira wakwa ni andihaga no anyita ni ndihagia riri client angijira ona ni ndenda unjoe video ta icio nyonaga okyo ni ndihagia tondu riri ni wira ungi wa nyongerera Nwanyita na video dio wa mioya ukamehuthira na njira aya ni models aku ni ara ona dimarihaga ona shiringi ni mara understand mwanake uyu niko he's trying to grow his brand riu mundu no hote kunengera mundu mbeca atuike model hindi othie shiringi ngiriha model acha ni ndirang'ang'ana so these are your friends yes koguo aria mafingaga koro tondu ni ndacokire kuhutia kamukwa kau ri ni aria meciragia ati client aya wakirikia nao ni uracoka gugikenia nao ona riri muthoni akenya matiendaga mundu urathii na hau ni undu ucio ni umagiaga muno tuikare guku ithuothe twito mutikorania kiuria no kinyukia urakinyukia niki riu na he mundu wiho a blogger niko tidange mugweta no ni andikire Facebook page ni yake ndina CCTV footage ya andu aria mathiaga wa Steve na ni ngamianika mande muthoni nginya mundu wa bukite na nionire uhoro ucio ni akansolire no anyita so marahura kindu matari mara understand basis no riri na ni njiraga andu aingi ni njiraga andu muno the moment you are confident the moment you believe in yourself the moment
oĩtĩkĩtie ũguo atĩ ũguo ndĩreka nĩ ũguo na nĩ ndĩtambũrĩte andũ matikenaga tondũ matingĩhota rĩ reke tũkũhũre we ũrahota yes we ũragĩa confidence nĩkĩ we nĩgetha ũtige gwĩka ũguo wĩkaga exactly tũgũkũrumia bara nĩgetha ũconoke ũtige yes mũndũ wa Mathare ex Mathare koguo video icio itirĩ waganu ona mũnini mũthoni no maũndũ marĩa mekagwo spa-inĩ ona reke ngwĩre spa nyingĩ mũno Nairobi nĩ brothels yes no hanyita ĩno yakwa na nĩndoragia andũ atĩrĩrĩ korwo nĩ kwĩendia ndĩrendia rĩ kana nĩ waganu ndĩrendia rĩ ingĩrauta kũhinya ũcio wa gũpost yes tuka nĩ ũranyita ũndũ ũcio brothels na nĩcio cihũrĩte Nairobi rĩ ona matikoragwo page no website nĩ kwĩranĩrwo ciĩranagĩrwo niĩ yakwa ndĩramĩpost tondũ ndĩramenya in the eyes of the law ndihĩtĩtie atĩ spa nyingĩ ũthiaga kũu wahihinywo ũgathondekwo nona twĩ haha mũgongo-inĩ haha na ngingo-inĩ he andũ hutagia me hau nĩ makũragia na ungetaka happy endings ndika nĩ ũranyita andũ acio nĩ marahũranie mũno tondũ rĩrĩ mwanake ũyũ ũrambukwo from April 1 to April 1 next year arambukwo nĩkĩ nawe ndarendia mwĩrĩ wake so tũkũmũrumia bara na rĩrĩ nĩgetha client ya mathi kũrĩa kwa happy ending exactly no anyita so andũ matina take time ya kwerewa Steve araposti indo ici nĩkĩ niĩ ti njaga ya andũ ndĩrendia atakĩrĩ njaga we wanacemania na atĩrĩrĩ mũthoni na ngũtarĩrie nĩ ũndũ we nĩ ũgĩthiagĩte mwĩna gathemba na Stacy njaga rĩ ĩtaragwo haha the chest na haha na nĩkĩo ũngĩthiĩ beach-inĩ andũ mahumbĩra haha na haha yes ona regulations cia YouTube ona Adamu aciria ndarĩ nguo mena ahumbĩrire kũ haha na haha exactly ona ũngĩthiĩ regulations ine cia YouTube, Instagram na Facebook na TikTok yes so long as you have covered this area and this area yes you're fine no rĩu thĩna ũrokĩra kĩ mũndũ ndarĩ njaga no nĩ arahutio nĩ Steve na nĩ arahutio na njĩra ĩho pigarada nĩ arahutio na njĩra ĩho njega na tondũ ndingĩ afford service ĩno ya Steve na ndingĩhota gwĩka o Steve areka reke ndĩmũhũre tondũ yakwa nĩ ndĩna ka guilt yakwa nĩ waganu exactly na reke ngwĩre nona before andũ aya manjia mũhũhũtĩko mamenye gũtiarĩ na thĩna before heo fame nĩ Maina gũtiarĩ tondũ wake tũrĩte wĩkĩrĩte atĩrĩrĩ no gacoka gĩcagi ndĩra advertise na influencer ota biacara iria ingĩ nĩ ndĩra DM ni influencer ndigũtinda ngĩmagweta ũrĩhagia atĩa gũpost on your stories na makani postera na ngona clients through all yes so agĩkorwo nĩ waganu nĩ mangĩretĩkĩra agĩkorwo nĩ waganu Maina nĩ angĩwarĩrĩria no rĩu andũ nĩ magarũra tondũ nĩ yarĩrĩrio kamwana nĩ gakũra gakĩmenyeka rĩu na tondũ gakũra rĩ gegĩcagi na gũtirĩ ex Mathare ona ũrĩa ngũcoka Nairobi ndiũĩ hold on reke ngwĩre let me tell you Timasa tell me ashutire video ya chai yes acoka kũrĩa kwa ũthubukia ũhoro ũcio wariganĩra na itũrĩte cithiũrũrũkĩte na gũtirĩ mũndũ waragia wakĩrumbaria rĩu ũhoro ũcio warehe problem andũ matirenda rĩu chai ũcio ona ndwĩrĩ cukari ona iria rĩkĩrĩirwo moyare ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu now I get it rĩu nĩ ũrarĩrĩrio nĩ Maina clients nĩ manjia kũbuku ningĩ atĩrĩrĩ page yakwa yuma 14,000 followers right within a day are 24 from na no Instagram nĩ ũritũ mũno gũkũria Instagram is very difficult ndeciria ndĩ andũ ngiri ĩmwe na hau ĩno ĩngĩ mita yes it's very difficult yes atĩrĩrĩ wakĩrumba ĩna follow nyingĩ gũkĩra Instagram I tell you ũmenye nĩ nditũ gũkũria no yo yaku nĩ ngũgũkũrĩria no nginya na yes nĩ ngũkũhe thiri very good so nĩ ndaheo 10,000 followers on Instagram nĩ Maina wĩgĩcagi ndĩgĩcagi my god dia mũndũ itirahingũka na ikwamire itirarodi nĩ ũrĩa cingĩhirire WhatsApp messages itirahingũka na ikwamire there are so many nĩ kũingĩra na funny thing gũtirĩ mũndũ ũranuma aca gũtirĩ mũndũ ũranuma they are inquiring na ndĩrenda gũgũtarĩria rĩrĩ ũrĩa andũ mangĩgarũra
kindu kiega gituike kindu na gibuthe na kinunge na githunge ona gutie mundu wenda ukirora na wataririo coke uge ona mundu uri werirwo wenda Aisha Weriu na kuwa murefi garurwa kinunga pupu riu arendwo arechirwo we are sorry sweetie imagine tajira riu wikuria DM hiana oguo ihana oguo ona ndeta nduri ndeta ndire ni gwetherera gutie mundu uranuma ni inquiries, how can I book, where are you located, where you understand he ure de hado ikekera massage oguo isama no tondu ndina fata wa mama we mukoro-ini na ndina fata ma wa kuriruka ringi ndigukira oguo tondu ruma wa kwendia kiongo na higo no ngai riu ni ndaona gaceneni muci kuhoyagwo muthenya mam na cucu tunyitanaga oguo na Uncle Pau tukahoya Uncle Peter Nairobi ni arahoya ma Kariuki muturire wake ugacenjia na he Uncle itagugweteire last time ehorithagiria uguo ndari maundu maingi no anyonirie gwita andu nugu ino egukunda ri ikara uguo nugu ino mugatheka mukagwabe I have very fun and funny uncles etagwo Uncle Sami no ekuria githura a very nice uncle no tondu ni ehorithagiria uguo ri ni ariganagirwo nginya micameni-ini ya mucii nginya riri arekunda nugu ici ajo ni baba ngugi witu era wanko Sam na ni mwega muno na ni ari kahoni kuci ni ndikaragi marire etagwo Kariuki tani ni ndike tu ma mention to ma mention ile last time riu ri gicagi ni kurahoywo muno so for sure this is an answered prayer yes you understand no mundu ri understand oguo ne nie mami na shosho matiwe maina kageni matire maranyitoro Uncle Pau ni amwe hanini no mami na shosho na guka ni waka meme kayo kamuingi bas matiwe matida kameme na matira mena ndora trend no matira mena ndora trend ona damena ndarelio radio ni makwamba komaka kamera menyire wi murwaru ni mage stress no anyita koguo ngihurira my friend etagwo Vini na itana kinya Vini nigukuririkania kaundu nigwetire Dr. Alex Dr. Alex re ni murata wa Vini tutiwaine muno no ni murata wa Vini tumenyanire kugerera Vini Vini is my best friend na nigugutariria Vini is my best friend in all no ndenda gucokeria Dr. Alex gatho tondu Dr. Alex getha means ya kweyeheria ri ni ndamuhurire ngimuria no wone hedawa ihuthagirwo ya kunina ruo mundu ena ruo ruingi muno cancer patients hedawa mahuthagira ngimuria no wone na ni abusagwo it's a painkiller ni abusagwo na njira riri no umihuthire utwike hai ohane oguo I get it tiguthie ni ndimiwe no ungimi overdose ni ndahurira Dr. Alex ni aje Dr. Alex anathondeka itari ona ciringi agathondeka tuhu ngai akurathime no ndaike no ndamuhurira nigetha anjethere ndawa iriko ino na akinjuria Steve korajirie ku abuse dawa cia kurefia ngimwira acai ni deal ndagwira ya kwendia dawa iyo na ndĩramienda in large quantities mujamaa mugi ni muthomu ethimira ugu akimenya ino honi maundu meri ni nugu either irenda kwambia ino ni nugu iratho ireciria ndi ndagitari ndi nai ni mugi Dr. Alex agithimira akiona uyu koti kwa abuse le kwiyuraga so ajirire ndingioneka na thaa ici ndironeka ni thiru thoko out of stock na nikio ona ucio urakwira umwethere arakwira umwethere to ni oi ndingioneka fio na ithui mandagitari tumiethete ndirone so he saved my life ndagitari thibitari yake kuria Thika now nitucoke Heaven kana waihenya ndimwitaga ngahu twitanaga ngahu itha wa itagwo bro love yes itagwo bro code twitanaga ngahu na murata witu wi kuria South Africa twitanaga ngahu ithuothe atatu so ngihurira ngahu thimu ngimwira master riu ri no aigua uria gwathie classic on fire kinjira ni raigua ona nyuma haha riu atia akinjira wicirie unjire wafatara handu ha guikara ri ni ukunjira koguo
agikorwo riu we niwe watuika savior ati ni ndiroya bookings ndio gicagi no riu ndiroya bookings ya haria nie ndi ndiramera acha spa yakwa ni busy muno no njukire house call no njukire we haria uri hoteli no kwiciria tondu mbeca ni ikunjura ni akinjira no ukeri wikarage gwakwa ni handu haku ma gicagi ugoka house call ugacoka ri ukanguhe giikaro ugathie house call wakamuira wonete tubeca twa gwikomborera nyumba maisha matiagira leu gethi were shosho na mam ni wenda gucoka Nairobi na marakurutite guku wika ndayaya hau ni ho riu hari no ritu kuma convince ati ni urenda gucoka Nairobi ati tondu maina kageni ni turaigua ni tatwana muigua no riu tondu ni akwa gukwariria radio ini na we gucoka Nairobi irokanira ku na niguo tuhoete nyitirira hau turugie itha na nioi it's just about 3 years ago. Yes. Tarora Ngai nake no norari Boston urauga alungame one gethuti tarora mwana my goodness Ngai no akugarura muturire waku uguo one night turugie itha tucokererie nani macicio maya ni mahuka ukumenya kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Tuachane na mambo ya siasa ya kutafuta viti. Hiyo wakati ukifika, wananchi wenye kupeana kazi si wako. Kabla ya kufanya umoja wa viongozi, tufanye umoja ya kusema zile barabara zetu zimesimama ziendelee. Sisi wapiga kura wa Meru County 100% hatukulala kwa sababu mama alidhulumiwa na seneti. Ihinda ni ikinyu arutani manengerwo kirege kiao na tutikwenda kuigwo ndungi uma weigiririku no shaba wina mweke wa kwigwatira kimanjika kia besha weranira riboti ciegie Collins Jumaisi Kalusha uria ni mwikwirwo munene wa njuragano cia atumia kuria Kware DCI kwiranira na mang'uri ma aikari a mukuru kwa Ruben thutha wa mutino wa mwaki. Ni mohoro ma thaa thita na ni ciemera ho njitagwo Dan Wainaina. Ruhonge rwa DCI riu ni ruritie muingi kuruteithiriria gwethana na Collins Jumaisi Kalusha uria ni mwikwirwo munene wa njuragano ya atumia matanyihiire 42 itura-ini ria Kware Makasi guku Nairobi. Ndumiriri ya ruhonge rwa DCI kuhitukira mitamba ya kiriu yugite ati uria uguteithiriria hari riboti cia gucerania na gukurana mwikwirwo ucio uria urorire kuma cero ceceni-ini ya borithi ya Gigiri guku Nairobi ni agutugwo na kimanjika kia besha iria muigana wacio itanaithiranio. Maya marathie na mbere oriri maabitha 5 a borithi aria makuruhanitio na guteithiriria gwethara kwa mwikwirwo ucio hamwe na ekwirwo angi 12 kuma cero ceceni-ini ya borithi ya Gigiri megukurana umuthi kana ni mekurekererio na bodi ne igoti kanasha. Tutige na icio indo cia muigana utari urakuranwo ni ciahea mutino-ini wa mwaki gicagi-ini kia mukuru kwa Ruben guku Nairobi. Aikaria itura riu me kugeretie kuhoria mwaki ucio inde wa matoria mwaki uria kihumo kiaguo gitari kiramenyekana nginyagia riu. Ihinda-ini riu aikari aria mauma na mang'uri na mathuguta ni matitimurire maabitha kung'ethanira na mogwati guku Nairobi aria megwikinyitie kuhoria mwaki ucio macereirwo. Unakuja kuzima nini? Kwenda! Wewe kwenda! Ama tuwapige kwa kwenda! Kwendeni! Na muingi ni uritio ohemberie mirire ya irio iria itakuritio na dawa mwerekera-ini wa gwithema na mirimu iria yumanaga na mirire itari na utonga wa mwiri. Zakari Kamau wa Njuguna atuhungagira mohoro ari kaunti-ini ya Kiambu. Gwithema na mirimu iria yumanaga na mirire muingi na makiria mbeu njithi na aria marongithia miaka-ini ya mahinda maya ni marorio mahimbirie na maria irio cia kimerera. Janet Njoroge ni mutaaramu wa urimi wa mimera no ruhonge-ini rwa Kiofu mwena wa Kikuyu na ari na uhoro makiria riri mungano uyu uthaganitie tabarira cia guthomithia arimi matura-ini getha andu aingi mathie magicenjagia murimire wao ni tuthiete tugithomithagia ikundi engi nio merehaga makoiga ni ndirenda kweherera urimi ucio
wa ndawa icio amajenzi magiuka nitugugea no hoti wa kumakinyira muno aria acio mararera twana riu twana tukurerwo tukiriaga wega ni magukura mari andu healthy na magatuika andu mangiteithia bururi tondu nurona riu andu aya nyinyi ni maranyitwo ni mirimu matagirirwo ni gukorwo menayo ta macukari nona riu kinya maraciara ciana akiuma nda ena diabetes aya haha amwe arimi aya magitariria ciigi uguni uyu amaritwa njitagwo Wambui urimi uyu ni uri raithi no riu ithuĩ nĩ twabundithirio kumenya ati we no withondekere fertilizer yaku no withondekere ndawa ciaku na indo iria tu wĩ nacio hau ũguo. Rekwa ni Lois ithuĩ nĩcio tũrĩaga cicitũ wega umaga mũciĩ tuge mũndũ wothe agirwo nĩ kũrĩa kĩndũ organic tondu uguo niguo Ngai abangite ndabangite tukariaga makemiko. Amaritwa njitagwo Irene na uguo niguo ni ngorete nginya muciari wako akirima ndiamenyaga niki tondu nagangi makihuthira fertilizer no riu ndacoke guthoma ndamenyire gitumi. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mitambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na arĩmi a mbembe mwena wa Transmara rĩu nĩ matetetie thirikari makiuga kũrĩ na ũnyihu wa mbegũ cia kũhanda na mbegũ iria ironekana irendio na thogora wa igũrũ makĩria. Magĩtongorio nĩ ũmwe Johana Kamilan marauga atĩ thogora wa kũgũra mbegũ na thogora ũrĩa marendagia irio naguo nĩ wa kũhinyĩrĩria arĩmi na rĩu makĩũria ministry ya ũrĩmi kurumbuia mũhĩngo ũcio nĩguo arĩmi mateithĩke. Tumeandaa mashamba imekuwa lakini saa hii haionekane mbegu ya mahindi. Na ile inapatikana tunaambiwa 82 kg kilo 2 ni shilingi 1000. Sawa kilo 1 ni shilingi 500. Alafu sisi tunauza kilo 100 kwa shilingi 2000. Yani kilo yetu tunauza na shilingi 20. Serikali kama kuna pesa lazima ajenge miradi zingine, aondoe miradi zingine kwanza tukule chakula. Na kukula chakula kwa sisi ni sisi tupate mbegu tuende kwa shambani ili maisha ikuje nomo. Hiyo ndio naambia hata Mheshimiwa Rais usikie na uchukue hatua. La sivyo bado Gen Z wakulima watakuja na atapita leo na watu. Sababu ukikosa chakula utapita hata wire life. Utapita hata wire stima sababu tumbo anataka yake. Na macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩrĩ kuoya mohoro hĩndĩ mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciehanda thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka canjamũka kwĩgangara homboka o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca kwĩgangara na gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najimaga hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, dozi ya mwago ni 4 times stronger. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho nĩ kwenda Kameme part 2 ya lecturer mwenyewe Steve Collins ndehebirwe mwe tũcokere arĩmi nĩ ihinda rĩa kũharĩria mĩgũnda yanyu nĩ ũndũ wa mbura nini ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩrwo ica ikuhĩ. Mũraithĩirie ũrabatara ũrĩmi-inĩ waku ta mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Tupande nĩguo ũtigĩrĩre atĩ nĩ ũgakorwo na magetha maingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na no ũhote kwamũkĩra rũni rwaku kĩũmbe kana rwa gĩkundi rwa gũgũteithia kũgũra indo cia ũrĩmi. Cera nduka o yothe ya Tupande ĩrĩa hakuhĩ nawe kana download app ya Tupande thimũ-inĩ yaku kuma Apple Store kana Play Store. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0800 723 355 hatarĩ marĩhi. Tupande, your partner in farming success.
Africa Merchant Assurance Company Limited, AMACO, kampuni ambayo imekuwa ikiwatumikia Wakenya kwa bima tofauti tofauti, wamekuwa wakikita kambi maeneo ya Rift Valley siku 3 sasa mtawalia kwa ushirikiano na MOFM kwa roadshow kabambe. Hatimaye watakuwa wanafunga roadshow yao kabambe maeneo ya kule Rift Valley tarehe 30 Ijumaa pale Kabarnet, kisha wataelekea kule Marigat, Emining, Ravin, kisha watakuwa wanafunga pazia la kampeni hii pale Nakuru. Jitokeze upatane na watangazaji tofauti wa MOFM na upate kujua mengi zaidi kuhusu huduma za AMACO Insurance. Meru FM neo official sponsor ya Tharaka Nithi Uragate Cultural Festival ego thie na mbere kwa ihinda ria thikũ 4 kwambĩrĩria the 28th nginyagia the 31st na magakorwo hamwe na thibitari ya maitho ya Lions Eyesight aria magakorwo magika eye screening itarĩ na marĩhi kuri andu aria marĩ na thĩna wa maitho na ukerwo invite people to come and experience different cultures and get checked. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom nĩ marũgamĩte na mũrĩmi makarũgama na mũbiacara mũnini mũnene ona mũkenya wothe. Safaricom nĩ marakũngũĩra akenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thabarĩ-inĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Sisi wote ni mabingwa. Wakameme kayuka muige tuthiete wega twina Steve kaineta wa Kaniaru Steve Massage niwe njorua ito ya kothi na nie njitagwo Muthoni wa Kiruba. Yes, na ningetwa Gathemba na ndakwira Ngai ni akumaga thina. I'm telling you. Ngereha biru ege mwene getha twathi tugakorwo na tutagika tuigana na twaguthi tuthiete wega ndeheo biru imwe kana igiri tucokererie na the one and only NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin September intake kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Thika Road campus, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. 23rd Friday no Kameme kayo kamuigi na Kameme TV turakurehera Jose Gatutura Europe Alec of the concert ne Friday Mori 23 Ashaki Gardens Roydo Tumwene Karubione Microwa Samido Koroga Zima Mzima Joyce Mama Ben Gethai Nagigi Korowenda nelena aniengia kwirete Kanudu Chekerera kanudu Iretu nienda koendeti Na wahoyo tumai Mere netomwe 23rd Friday no Ashaki Gardens Roydo Jose Gatutura Europe Alec of the concert Koigira ne regular Matano Majomo na VIP Nekege We Nekio Hihi ni ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho, nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga.
Right, skiza tune geda skiza tune njega. Yes, urabatara gutuma demo n kuri 23175. Ifo tu wegera rugambirira okwenda. How hapo na ni free of charge. Rekshara wito ni acokereria njorua ito ya kothi na ekoria mashinani riu ni ahurira gaho ni aiga o Kenya Nairobi riu ambe akuhe crib. Yes, ahe waikaro. Nigetha wathuka thukuma hote kuikaria. Shosho mathe na family maroiga ate kuria. Ndienda kuigwo. Marenda kuhoria horo ta Senate urera horia Mwangaza. Na kioneta thina. Ni aromererio ne njorua ya kothi. Mutigitigana na mundu, mukigeririe mundu. Ona kene amenyogereire horo ucio. Hau tondu andu ni mathoire muno. Mundu uragiginyana. True ya. Na kugiginyana gwake gugapeo. Yes. No nginya ureo. Anko Buju arauga atiri. Athiete kiria-ini kuma Murang'a. Wow. Na matatu yake aitagwo appreciate na andu aria akuite maramwira ongereraga volume. Thank you so much Uncle Buju. Ongereraga volume hani. Ona mone student. Othe. No atirenda gutheca nja. Acha marauga. Ona handu ha guthie kiria-ini tutware Nairobi. Nigetha tuthie tukiguago. Thabari ikikoyeka. I love that. Thank you so much Uncle Buju. Reure. Aciari okumera mathe okumwera atia na shosho. Mathe ni aroka ogwo akenyitaga. Mundu uria wina uritu ni shosho. Mathe ti mukuru muno. Tondu wakiona ngite ayo muni so ngikama mathabu macio twi in the same wavelength. Kani ni tutitigana go meciriri-ini muno. So ndiramutariria ngamwira riu ndarora horo uyu ni mahoya maitu Ngai aracokirie na no ni breakthrough. Na riu hara ngumahotera tondu cucu araigua no nyume kuu akarwara bana them ni makinyete handu kaba wikarage haha tukuonage handu hatuguthike ona waga guturehera kamutu na gacukari tondu no akigua haria gabere ndona tuindo ngamaiga koguo ona waga gutuhe mau manene uratwikagira o tukuonage ni uguo riu ninguikaria mathe thi ngimwira atiriri we ni woguiguithia cucu umwire ndathie Nairobi ndaigua o kaundu kanini uguo hakiri-ini ningucoka na mutikaiwe mukimaka makinjira riu nigetha tuiguithanirie ri urithia thiko nini ugacoka thiko nini nduguthie as much as vinini auga ni akuhe waikaro nduguthie gutura thie thiko 2-3 ruta wira coka Wanyita. Na magigiuka uguo tondu no mara thirikana Vini ari ria muico ria mathe atumire andu nyumba moke mandute ari umwe wao so ni mararia ni muno na mathe mwanake hana atia uramwona atia Vini ni mugima muno so ni arathoma aikara uguo etukiria story no we ni guthoma arathoma aga pick mundu ucio hiana atia mundu uyu angirekereria coke Nairobi kuhana atia koguo makiheo murigo na Uncle Peter makirore inyuire aiko fiu ni agucoka tondu wira no anjia gucika riu anjia gutuika very busy na ni ndona tubesha riu twakuhota gucokana Nairobi na no akigua haria tubesha ndeigire o haria gabere tutenda kuhutio nigetha ingikenda gucoka Nairobi ngakona gia kwanjiriria so ndacokaniria tubesha riu no hote gukombora nyumba na ni mahayo murigo we na Uncle Peter Vini na Uncle Peter mwana kiucuru we moko-ini manyu kungikahitana ni inyue tukoria koguo Vini ni arahakikisha na Jimmy ngorire Jimmy Jimmy re actually gucokie thutha he wira uria ndainoka gicagie ndikiuma na wira uria wa haria Roisam no ngutigira ni Jimmy ndauma na wira wake akunengera u mutumia wake wanyita na mathe ndaranyita we watiga wira waku tondu riu ndokire gukonfirmira mathe wira urirautaga haria barari haria irima-ini haria na nie ndatua itua hau ndigacoka biu tondu handu hau niho hararikania ndubati gukorwo hau na handu handi uhinge ri na ndina murata wina mutumia marutaga wira omwe ri ingi mutigira mathe ndaranyita concept iyo watiga wira na njira iriku
na ngikimutaria aca tondu Ngai ni ahingurira murango uyu ri na ni reke ndimuhe uyu yes so riu hena Vini hena Jimmy hena mutumia wa Jimmy etagwo Wairimu na hena Ngopita cio nio mahairwo murigo tondu nio me hakuhi nani na nio me Nairobi mwanake ucio moko-ini manyu ni arorwo so tugigiuka uguo Jimmy na mutumia wake every night ni mokaga hwaini ndarikia wira ni mokaga mucii riu kuria ndae komborire na ndukarigane no nakunda rutira wira muthoni abotige woka wamba guthie kwa Vini yes wathukuma ndathukuma clans ni uramabuku biu no riu ndirathie haria o mari ndiramera ndirenda kumera uria gukihana ndiramera kuringana na uria kunyitanite guku spa na andu akwa wira andu a wira ni ukuhete spa ni ukuhete acha esaja no nginya waikawe mundu mugi gitagwo kiawala yes na nigikarete na Angopa ni mundu mugi muno very sharp Angopa ni agufanga uguo uguthia Mombatha uthi na Ivaja yes so nigikarete nake ngamenya gubanga tumaundu uguo ni undu wa survival for the fit so ni ndathukuma wona besha wakobora waku 1 bedroom wow it's a residential place yes no tondu ndio muge ndikwira kiateka ndoka karutira wira guku ona ndiratu at this point ndira assume kiateka ndai kwa njiguite kuria ndiratanga ko ndai kwa kimenya ndio ko ona nyona na hiki muno ri agutua ndike maramari no ucio ndurakimakia we tu ndike maramari no nie ndiwe ni wira now hena challenge hegwe ore urendeirio online yes so let me tell you maina kiria kire ndeiria andu guoya amerire this guy is booked until 2023 March naga March 3 nirio maundu mako mahanikaga March 3 nirio na March 3 no rio maina akwaririria ki uhoro waku wanyita na kimera bukirwo nginya April 2024 yes eno tore the 20 tiko kieta ngima kuria kwao acha na tiki marahita hega ni da postaga dates dates ya bookings where are my bookings ya 2022 April ejire ya 2023 kimade ke aria road house no maundu magai tondu ungikenda kwendia kindu endia guoya no riu guoya uria maina endia ri na ground itiratwarana kora tu a nyumba tondu riri niki nyumba eno etahana mundu mabuke nginya next kwina massage bed ngegwire undu umwe muno nie ni ndefangite muno ngiuka kuma Nairobi ni depression ndaikara 1 bedroom wanyita ndaikara tumaisha twega ni fanishe nyumba eno ni ndutagira wira so tumaisha twega simple so ni mithondekete yo ni njega so ona indo iria ndatwara Nairobi no cio ndacokia ri irio watwara gicagi ni njega no broti ino ri no gwera turendeirio ri ona thina ndwari nyumba itself corona bafu inyitanite na cigano no wira ni ngukiruta oho ri spa ihurite kuihura koguo mwaga ndimurutire haha riu ni mugweba so I'm in the sitting room I'm in the sitting room na mwena omwe ni waiting area sitting room mwena omwe niguo njigite orire wa massage na ndiraconokani no ndiraposta when reception ni receptionist ni go kindu giothe ndaikeo no ni wari ali gutina privacy tondu no kuora koma everything no anyita na hatira na thina before no riu guoya uria wendetio guku nja na client ya maroka mena kirigiriro gia na ti ari akwatene ni turamenyeranite uguo wira turutagira nyumba ni ageni riu matira understand so ni maraikara uguo makaga gucoka tondu agikorwo nikudinji no ni ndikomaka tondu riri we ndunacoka no he ungi woka ndui he utari ura experience uria kurathie ground ucio ndari aroka ucio nwe twetereire
twamba tware aciaku we ugicoka gwiciria na ngane turaingiririo ri ndina cio cionge na massage ici irarange from what amount to what amount maina ri amerire massage ya raithi muno ni ya 20 no maoma iria ina goro muno ni ya 5 Rau moko kumarehia atia at the time ni ndigocenjia rate kiria ngwika ri handu ha gucenjia rates ici ndai nacio tene ri iria maina mwirire ya 20 ri ndimiethere handu ndimiethere ritwa meigirire ngimita staycation staycation ri ni mundu akangombora agatinda nani arathi Mombasa arathi Korea akangua akandeha 20 gatinda nake ngimumoya ndakage fatigue no ndirameiga hau tondu ni njikaga maina he kindu endithie kia 20 no nginya woka wanjuria niki tondu gukoro impossible you understand ndaiga kindu gitari ho na gitinge work na gitinge work ndakirumia ritwa ritagwo staycation but funny thing it came to be wanyita ndaigirira kwijio kwa nigetha client ajurie neno twaritwo ni maina 20 ni riko ekirino ya kugombora ugathie nani it came to be now clients started to book me tuthie nao no wanyita koguo ugurukini utaithagia ni ndona ni urateithia fio ngai tondu no igua ni uguruki ndaigirira na no it came to be clients makiaje ko book acha nituratengera tuthi kahora tugukinya ni tugukinya ha 20k ni ndaha note haya koguo ri clients amwe matiracoka ona ti amwe no hari aingi matiracoka riu tiga uguo wona client wa akwa abere anyumba ria nge abere matiroka niki hari ha CCTV acha ti ha CCTV clients akwa riu itanagia igweta riu ona matiroka tondu mamba magia guoya tondu he ngano ingi cianjia kumira icio gukuragia cia riri mwanake uyu ni andu arakoma nao utire karitwa kegega ni arega gura nao ni ndahurirwo bara njuru no ngai ni mwega tondu ndiacokire into depression can you imagine na marahora mundu uma depression fio no riu ri ugutheca gucinjaro cia marare ndina murata itagwo Jimmy ri niwe mathingira kenda ugiikira Facebook kana TikTok taga MK Media kana mathingira kenda Jimmy egukunda ndamakaga riu ni akunda uguo kanu akanjira master matiga kwire ni marakui ucio ni Kenyita nikirora ni magotigithia ngoma riu ri ni ndiramaka but the people around me they are not caring Jackie Wareire and the rest riu tondu ni maruga ni urakoma nao so what at the end of the day ni mutugure no mutugure and even better wathondeka more money truth be told ndirakoma na clients for sure 100% clients nio marathaitha you understand tondu marona kama mwanake keo mami nake ngwira ni abangite wagitwire na gukoma silent so client okare oka ni aracoka o mirutini ya wira ni aracoka ageciria tiriri na mundu uyu ndamutiga atia imagine na ona ongemoria mama ndaregaga fio ngamatariria ngamera ona ni uguo uraigua no renda no nyende na ni ndiraigua ni nguthuki wira but mama tutikona na ringi ta client na therapist wathirira hau so for that reason tondu ni nguthukia wira mama ndikaria mbeca cia kuringi tu nditikirie tu ndiga gukurutira wira ucio ko twacemania na kou ni sawa no riu ki haha twacemania wira-ini please tugathukirie wira waku ni ndamathaitha mamutikahe ni ngucoka mukuru-ini andu na gukunja marauga no atumia itura na ni ndaguthaitha mandugetike manduka ndirenda oh my goodness you understand yes so athuri aria mutoire mumakaga areria media ati ndio macemagira atumia ao nie ni ndimathaithaga na ngamacokia mucita reke ngutaririe muthoni ni to massage njikaga I'm a therapist
na niĩ ndithomeire kwarĩria mũndũ kana gũthikĩrĩria mũndũ. Nĩ ndĩ kĩheo gĩa gũthikĩrĩria mũndũ. Ona ndakwĩra maingĩ ngagũthikĩrĩria itakũhinya thimũ ũguo ngaigua nĩ atĩa ũrauga. Focus is on you. Ũkarĩra ũkeitũrũra. So andũ clients aingĩ akwa matiũkaga gwakwa for massage peke yake. Magũkũhe ũhoro. Maroka nĩgetha rĩrĩ meitũrũre to a total stranger who won't judge them, who doesn't care about their stretch marks. Na nĩkĩo saruni ciĩragwo ciĩ mũhahe mũno. Tondũ atumia mathiaga makeita. Yes. No rĩu rĩ saruni nĩ mũkũjanjana. Woka he mũndũ nĩakuonire njaga. Ona manyama mau mũthuri waku atindaga kwĩra mahana. Ona akũmoya. Ona marks, scars and stretch marks. So mũndũ ũcio ũrĩa angĩakũjanji nĩ ajanjirie arĩkia. So mũgĩikara thĩ mwaranĩrie gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie. Gũtirĩ ũndũ waku atoĩ gũtakĩrĩ thiri nene gũkĩra njaga. True, yes. Kweli uongo. So angĩkorwo nĩ ndĩmĩonire rĩ nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩnjĩra. So atumia anyu matiũkaga gwakwa tondũ he ũndũ ũngĩ marenda na hau nĩ handũ maretha ha kwĩitũrũrĩra. Na hau niho rĩu wakania rĩu yaciarĩ yokire gũciarĩrwo later nĩtũgũkinya. Harĩ andũ makandũmagĩra confessions ciao ngacishare. Digo advice me. I'm not a professional advisor. I'm a professional listener. Yes. Ũguo ndĩragũthikĩrĩria. Gũthikĩrĩrio tu. That is therapy. Tigana mũndũ wa gwetera point acokie na point. Ũcio ndagũteithia. Nĩ agũgũteithia yes. No arĩgũteithĩria kũne. Etha mũndũ ũgũthikĩrĩria anyite where are you coming from. Yes. Anyita. We. Behave. Horara. Anejega. Yes. You understand? Koguo rĩ ndiramenya nĩ atĩa ndĩreka. Ona ngĩanjia wĩra ũyũ niĩ ndĩwanjirie ũyũ massage. No as time goes by nĩ ndĩroka ngona he ũndũ ũngĩ ndĩreka tiga kũmassage andũ. Nĩ ũramathikĩrĩria. Nĩ ndĩramathikĩrĩria makeitũrũra. Na nĩ andũ a mĩaka 50, andũ a mĩaka andũ akũrũ. Massage ya. You understand? No nĩ ambire heria hakiri-inĩ ciake mũndũ nĩ akuona nyana njaga nĩ ngũteithĩka. No anyita. Tume hau. Twĩha. Twĩharĩ ha rĩu clients nĩ marora na nĩ ũramathaitha ndũrenda ũhoro mũingĩ nĩ wega. Ngai akumio. Mũndũ wĩho blogger nĩ auga nĩ go release footage. Yes. Na rĩu hanjia discussion na nĩ ngũthikagĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Obino mũthĩ. Akiuga niĩ ndicokagĩria haters nĩ tondũ ndĩna bata na haters. Njokagĩria haters kana andũ arĩa andũ a propaganda tondũ wakira rĩ andũ makwa acio mũguo andũ a propaganda maugire nĩguo. No anyita. Rĩu na nĩ wega nĩ tondũ nĩ anjikĩrire nĩ confirmire management yakwa tondũ nĩ manjĩra tiga gũcokeria haters. Wa macokeria nĩ ũramahe platform. Asha nĩ gũclear or clear the air. I didn't know that then. Now I know. And someone who is uko juu in the field that I am in ni ani confirmire today in the morning that by the way shokia. Yes. Nigetha andũ makamenya mũrũgamo waku ndioĩ ũguo na kĩu nĩkĩo kĩangũithirie tondũ ndĩrenda gũgũtarĩria ũrĩa ndagũire after the fame. Yes. Nĩ ũkogwa rĩngĩ. Wega mu. Nĩ ona inegagĩthigĩria gĩtĩ ga Stacy mũhahe. Na ndikũgũithio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Kenyans. Aya makwendire ũguo. Aya manyendete rĩu kuma ndatuĩkire lecturer. No makũngũithia ndĩ massage by Steve. No ndũkanjĩre nĩ ũgũcoka kwenda kwĩruta. Aca ona ndigũcoka hau na matingũngũithia nĩ kwenda kwao. Makũngũithia nĩ gũfeedwo. It's because of what they are eating or feeding from bloggers and people who want to see my downfall. You can uranyita. Mwanake wauga wĩna mĩaka igana twambe tũthiĩ wega. You know I'm also a therapist. Ndakinya mĩaka 20. We warika rĩa Gideon witũ. This is in itself is therapy. Dauma haha last time. Ndathire ndĩ mũndũ very fresh. Ona itagĩkuonire live ũtukũ. Ngĩka atĩa? Nĩndĩrabanga thabarĩ ya Boston. Niĩ ndetereire live. Ngoire Jackie warĩire wĩ TikTok. Ngĩka atĩa? Nĩaingĩrire aige ũrĩa auma top. Ndwaingĩrire. Hĩndĩ ĩyo ndĩrabanga thabarĩ ya gũthiĩ Boston USA. Inyuĩ mwĩ TikTok. Didai hau. You know it's a therapy. Yes, it's therapy. Njĩra 28. Yes. Nĩ werisha harĩa 25. Yes. Rĩu nĩ wacoka taũni. Nĩ wa moya andũ. Yes. Rĩu twĩ mũharũrũko. Rĩu nĩ kũharũrũka. Ndũkũharũrũka nĩkĩ? Ngai wako.
Kai mwana wa mutumia. Ngukwirite kiateka ndoi ndio. Ni madoi. No management. Andu aria me office ya agents. Yes. Ya management ya abroad. Ni mona Cornelia ndra postera video. Ru ndira post video cia tene. Ru nda upgrade ndakigira new mask. Yes. And red authenticity. Client oka akore haria postire. Ni deliver fake life. Yes. Kogu haria postire niho akora. Kogu ciuria icio cia ni karit hagutire. Ni akoyoria kai guoyora twendeirio na ground but kiuria kia ni uhenirie atire. Yes. So management todo no iragifuatirira oguo no audience o nao magithimira makiona wait a minute nyumba no mwana kio arashutira video ici riu ciake cia riu ri neno akire no itu Ora leje matiro iga mwana. And it's not no go no ona kemaramari kiri. Wait a minute. Wait a damn minute. Ego ko broti. It's not a commercial. Yes. Not ukariganirwo. O broti no because this was my reasoning. Broti cia thiko ici. Nä irutagirwo mawira ma writing. Yes. Nä irutagirwo mawira ma kindu gitagwo forex. Yeah. Call girls. Brothels. Yes. No, nobody has a problem with that. No riri. Mwana kio yuri. Arutira wira nyumba nikiwe. You know? Na icio iwakaga tondu itioikaine. No ru ni ndina ngumo. Kiateka rimwe ngicomoka oguo. Ndi mundu wa kugeithagia andu muno. Ngiragia gukona kana ndi ngoro njega tiga ni thi ikienda gugututua andu a ngoro njega ni njiaritwo ndi mundu wa. So kiateka ndamugeithagia Oshimani. So ngicomoka. Ndikeina mere ugihinga kuburi. Mr. So and so. Ajita Collins. Ndageithikire. Kai. Collins. Management ni rarehe thina erauga eno nyumba ti commercial. My heart shattered. Mugoni ndina mbeca. Bena thura na ngiri 150. Wanyita. Na ndirenda cingaingĩhe riu njige spa. Guthama ni rent ya 2 months. Yes. Kuigirira spa ti kaundu raithi. Asha tondu if you go now to a commercial place rent witagio ya meri eri. Na lease kana something like that. My heart shattered. Ngihurira mukuru. Ngemwira mama. Kura ndautagira wira. Kaora igwa kurira. Asha. Ndarikana Boston. Ndarikana Boston. Kiateka nyendete muno. Ni acokire gwa kingeithika letter. Ni kwega muno Collins. No nginya ingiamba gukinya information iyo. Na kiateka ucio ni ahithiriire muthoni. Na Ngai amurathime. Mr. Mbogo. Nginya ngiona mbeca. Hau no maithori magukagira. Ati he andu mena ngoro guku thi ya mundu tondu ni ahithiriire kwi management oni maramuhe pressure evict that guy tell him to vacate akauga ni athengire magai akiumire maybe icio video araigirira that is what I assume he tondu ndacokeririe undu ucio ringi ndamurire Mbogua he kahinda tu o kanini na Ngai ndakomaga ukihurira mathi ngihurira mathi ngimwira mathi akinjira reke ngwire muriu rwakoretwo rwauma rwariri rwa mbego ya mundu wa magutama ruina gwate rwa irungu sami maguta mari thina maguta mathina onake mamuonetie nganga mbute ukiona sami agikinya kuina ru mam akinjira muriu maguta mari thina okohe kindu githina muingi ni Ngai anakumurika akauga it is your time to shine. Duonete urashida makinira boardroom monete atia oroshu video girage hau akireze uwo bebo boardroom ando mauga ni idea ya go shoot in the boardroom ni kwa hodo Jehovah. So mom tells me muri uti duone it's time now that you man up and you face it. Tiga wana riu ni ku man up. No na ndo mathina tu riu wagereire ugikura. We understand and it's okay. Riu niwe na thi. Riu niwe na thi.
tondu Ngai ni akumurika uguo uguo akurota gaka gakwa ka muyo gagwiciarira niko ndenda kurathima kumenya ni ukumenya ndakona cabinet yes koguo he andu aingi muno mangiendire morio turathime uyu mauge acha o ni mwikuirwo now can you imagine ukire rucio we CS oh god guti mundu worio ni muthamaki wa bururi arota uguo na muthoni no atuike CS wa entertainment athekaye budget githomo no anyita riu no hurwo ni andu aingi muno so that is what happened na ngakenera Ngai ni tondu process ino yothe na ni ukunyita yoka ya happen niki ni gukorwo Ngai ni arahaririria yes ona tumathina tondu tuothe ndari angikora tuothe ginya kurega guthomera Othaya Boys ndathie cukuru ingi it's God preparing my story yes you know and until the story you can never know that you're being prepared for the story true yes until you get there tutagikire na part 2 tutigire igiumeteko asha you understand so getekira na ngenyita uguo mathe ajira na ngimenya riu ni gukunyitana na muthoni reke ngwire within no time ginya client yo mwoguo even a boy diare even a boy my situation became very demure very mindful and not cutesy from glory to grass instead of grass to glory hai veshireja ni ndo wa gutuika kamukwa ni gakurutwo atiri andu riu ni manyitanire ni tuhinge page cia Massage by Steve accounts yake ciothe tutienda guciona let's report his accounts Instagram TikTok ndahingura account kahingo nginya thimu ino na ndiri ndamiendia ni ndahuthagira ndingihingura TikTok account yahingirwo ikihingwo thimu muthoni my god ona andu aria ndireterera mangindwirira andu a media hau ya githuri kimwe kena muno najira ithuri ici ndeu biu cina mata ukigura ngari ri tacoko ho wicirie kana no nginya yes you know I don't understand why the belly very big is doing in Suzuki Alto and at the same time you want to address people and tell them what to do tucoke ha githuri kimwe muthoni gikuoya thimu kina Suzuki Alto we gitiganira wega ni wekireire kioya thimu ni mundu mama wa media kioya thimu uguo agithondeka ka video akiuga mwana kesho wa massage ri ogwitwo Steve Wangarado ri ona ndamenya wega ni waganu areka na gutio handu waganu ucio wake ukamutwara na mukajuria ni aguthira ndona video yo ri ndaitire rithori tondu ono we mundu agire gukwa akira andu atiriri hey mwana kyo chance tuone mama ni atiareka ni ndra understand society ona ndathi interviews hidi ndaugaga I understand the society matiranyita ni atia Steve areka tondu ni gwikagwo massage no andu matiri mona yes so it's a big deal no tigaire kwajia gucenjia notion mundu ukunju ndi mundu mwega tondu honestly andu maranju ndi mundu mwega before the fame no ni majia kuona by the yaga nima Steve ni akomaga na natumia aya na Steve ni akona CCTV footage ku gwake ni arekordaga andu mejaga matakumenya ndathukirio wira bloggers na andu akoya mucene makan mucene ni muceneko yes ni muru na ni mwega tondu no guteithia na no guthukiria now ni ndahara gutiri ati ona boy iraigira kuria ngiri 150 iria nicio ndirari harend gweta nyumba nene yake ndo ngiri 20 so ngiri 20 na ni urare no kanyua na no urehumba ugithie interviews uwe muharuruko no riu ri
Ngwende mundu mugi. Muti komenya oguo. Ai. Muramenya niki? Nige buko ginya next year but one. I'm very busy. Yes. Very busy. Na nigwenda leo tuingire hari andu ere very crucial. Two very crucial people. Aria marugamire na ngori yakwa. Nyitire hau. Na hano ka mundu urarugama na ngori. Ai Ngai akomurekete ri. No uri hurwo no aricoka agutumanire mundu. Ndikane kulika Elija. Atumirwo kigogo. Leu aiko kigogo ni gigutumika ri. Mundu akureka niki? Nigetha riu unyite ni twaharuka ni twathira savings ni ciathira ndire na spend ndire na atia. Ni ciathira. Ndire na accounts muthoni cia ati uria ndireji advertise ga mbere mumenyete ri. Saving ni ciathira. Ndirakira nyumba. Ndire ona ki. Na riri muthoni riu tigana oguo. Platform iria ndira ingiahuthira kwenjia advertise TikTok and Instagram. Ni hinge. Ni muhingire ginya ria nguhetwo followers aria mukuhete. Matheshaja. Daigura account ikahigo immediately. Retro massage by Steve they are flagged. They are flagged in the all platforms. Everywhere. Ohigura account na massage by Steve then flagged. Ndugia higorira. Email na baira atwarana na nie. Client 0. 150k 0. Any. Everything 0. Pages out. Even the platform itself had already igeshoka jere ado. Ne sorry muno. I was not demure and mindful. Na hedi rukariganirwo dio ati no jariria ndo jaragia. I don't know that. Of course. Tigari ura iviria ndaigagira hedi yo. Mwahingira account de murakaru muno ngakunda kanini. Ngamwira uria ngoiguaga ngoro tugatheranira. No tutikwira na wega. Tondu ni murahura na ndiramenya mura. You know the challenge is I am not understanding why I'm being fought. Nidi ndanyita ndirahurwo niki. No kumbe ni haria ha maguta. Ngai akumurika lazima utapigwa. Bara njuru. Yes. No wahota tu gukira. Gikiro kiu kia bara ici ni uguo. Riu twi out turenda gucoka na two crucial people. Ndehe biru imwe. Nema. Haitake gitekie ni aya na niguo maihuire guku students. Baici manyerete. Oh, and you know it's perception. Tondu he uria merwo na metikia. Na riu nikio ukoraga tha ici mundu angiukira uguo kiroko kimauge wakania riu lecturer wanyu ni ari atumia eri na ciana 10,000 na ni njukagira kiroko giki ngamera ciha. Because there are people who believe what they hear from other people. Yes. So until you confirm to them that it is not true, they will believe. So silence. Hedo maugaga silence is that is the best weapon. It is not. It is not. Silence is defeat. Itrau. Neza Vita na dagika 49. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne jorua hario fudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni mahitũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tugutwe joru. Hello, horo waku. Timoru. Uyu ni Anastasio Wajiko. Na gitumi gya kuhurira Anastasio ri. Tondu ramenyithio kuma kuria Wacheza Sita atuwe muhotani. Girigana rimwe. Uriguire ate ni kwihotanira girigana rimwe kuma Wacheza Sita. Akenira muno. Tatu tariri urekiri ate nigetha wihotanira ciringi girigana rimwe Wacheza Sita. Gekira kibao. Kibao kimwe. Kibao kimwe. Urehotanira mbia cigana? Girigana rimwe. Na riu mundu uraguthikiriria ngimwira ati cigie Cheza Sita. Iyo ni ama. Ni anakana ndagakue ngoro. Kabisa. Ni ihinda rĩaku rĩu. Tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224. Wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau. Kana wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ rĩhĩtũkie BCLT. Mishuki Technical Training Institute ithomithagia courses cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kauka. Oyai na nimukuheo, mathai nimukuona, ringaringai murango na nimukuhingurirwo. Nigukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria mathaga ni onaga, na uria ringaringaga murango ni ahinguragirwo.
niguo gwikira hoya ina ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860*387 hash. Kameme Kayo kameme Kayo kamuinge Kameme Kayo kamuinge Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Wĩyonanie thĩ nene ya ũgemu na ũthaka gũkũ Jordan School of Hairdressing and Beauty Therapy. Tũthomithagia hairdressing and beauty therapy, advanced hairdressing and beauty therapy, training of trainers TOT, barbering, nail technology na ingĩ nyingĩ. Irathi na macini citũ nĩ ikinyanĩirie mĩtaratara ya gĩthomo. Tũheanaga gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Arimũ aitũ nĩ qualified na marĩhi nĩ ma mũhuko waku. Oho nĩ tũteithagia arutwo aitũ gũkũria kothi ciao na kũmethera mĩeke ya mawĩra marĩkia mathomo. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake, hũra thimũ o SMS kana o WhatsApp namba ya 0723 111 999 kana ũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. M-Kopa riu ni mokite na thimu njeru iretwo M-Kopa X20 kana M-Kopa X2. Wona wagura imwe ya thimu ici wina munyaka tondu ni uraheo free hospital cash insurance ate warwara no makurihire thibitari. Kumenya maingĩ megie M-Kopa X20 na M-Kopa X2 ikara mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there, Serie A, and what a moment! And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Neza Vita na ndagĩka 54. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Kũringana na watho na mĩtaratara, thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ na ikundi na anyiti itemi marehe maoni mao megiĩ the Annual Development Plan ADP ya mwaka wa 2025 na 2026. Mawoni maku no wandĩke no manene ofici-inĩ cia Red Nova Kiambu Finance Block kana ũtũme na email kũrĩ public.participation@kiambu.go.ke kana economics-planning@kiambu.go.ke. Mishemanio igakorwo tao kana tariki 22 thaa 3 cia rũcinĩ Gĩthũngũri-inĩ PCA Ayub Kenyua Hall, Kiamba nĩ ACK Emmanuel Hall, Limuru nĩ Limuru Home Care Hall, Kafete nĩ ACK Donyo Hall Wangige, Kikuyu nĩ ACK Emmanuel Kikuyu Hall na Rari nĩ St Paul's ACK Church Kimende. Right, mwana wa Moyo nĩ onire thĩna Nairobi, maũndũ rĩu nĩ maharaganire nĩ ikũrũkire rĩu nĩ athire indo ciothe iria uma nacio rĩu ngoma rĩu nĩwe wĩ kũu nĩwe ũrauga finished. Mepiga buluneti ya kobostora ya mwisho. Kikorobosta. Kinyonyo ako chini. Two crucial people. Yes. Umwele uyu we haha manager wakwa. Wow. Manager wakwa tũgũcemania na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ that trend. That trend rĩ we akiona opportunity ya market biashara yake. Tondũ nĩ that trend. Kogu akijua na ihenya agethara na ihenya itano yo ni other brands as it will happen with anyone. Yes. Before it wale thukio ni abete waba kuota kamundu gaka kare ga githeri gaka kahurio. Yes. Agethara na ihenya akejiga no rĩu challenge nĩ ĩmwe ena saruni ena spa ena kinyothi they in the same industry so ona ngĩganĩra mathĩ ũrĩa njoyetwo nĩ brand fulani wekĩũria kĩrĩa aranjũria nĩ rĩrĩ brand ĩyo ĩrakuoya rĩ na wewe na brand yaku rĩ you understand no mathĩ rĩrĩ at this point acha ĩno nĩ mbere ĩno nĩ mbere so nĩ rĩu nĩndoka kũganĩra mathĩ thutha-inĩ kastori ũrĩa gwathire no akenjoya niĩ ndĩ sawa
no ndoeka nĩ rĩrĩ nyone mbeca tondũ ndũkĩ niĩ ndiramenya ground iria hana andũ mareciria ndĩna massage ũũ no ti kwega mũno koguo brand ĩno yetĩkĩra kũruta wĩra na niĩ reke ndĩmetĩkĩre nĩgetha ngorwo ndĩna as an extra source of income wanyita na ndũkĩkĩanjia kũruta wĩra so no karĩu anyitana na my PA and my director Rĩu nĩ thutha ũyũ rĩu aca nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndanjia gwĩtua ndĩna PA na manager nĩ Jimmy na Mũka o harĩa hauma hega harĩa hauma yo thondeka ndĩ mbeca ndĩracio cia kũmarĩha nĩ arata akwa nĩ Jackie warĩire nĩ arata akwa nderatirĩ na Peter Kenyita nĩgetha ta rĩu tũgĩthiĩ ndĩranyita rĩu twĩ amwe rĩu ngĩtũma interview rĩ ndatwo ma interview rĩ inyuĩ mũrĩ ũkaga ũgeraje gĩcomo kana ndĩmagi Bishop keke agĩkunũrwo rĩ ũgarĩ mũrangi mara merĩ na akoragwo mũtheru kũngira anjĩkĩrĩte iratũ ciake my PA hey nĩ tũrenda kũinĩrwo rwĩmbo talk to my PA Jackie warĩire ngĩmũgũragĩra gacoi Prosecco hĩndĩ ĩyo mwana rich kid komerera nĩ Jimmy na Mũka tigana thaa ici ndĩra-afford a management atĩ ndĩrahota hĩndĩ ĩrĩa ndirĩ na kanyamũ no nĩ ũndũ wa kwendia guoya ũrĩa wendirio nĩ Maina o harĩa rĩ ndĩna nginya PA na director mũndũ wa kũni direct ũguo nagwo ni shoot ũguo kũnengereria tũmaĩ ũguo nĩ Jimmy na Mũka Ngai amũrathimage mũno mama Mr. Mathingira Kenda na mũtumia waku rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ ũguo nĩ twatuĩka a team tondũ tũtiragĩthiĩ kwenderia rĩu guoya ũyũ my current manager twathiĩ kũmwenderia guoya nau na acio nĩ ndĩramanyita na twagĩthiĩ Jackie warĩire Peter Kenyita and Stacy wa digital tũthiĩ twenderie gathemba guoya nĩ ũyũ rĩu twenderia guoya na akaũgũra no magĩtuĩka arata mũno tondũ nĩ ũracemania na brand mwene ena ngoro ya kuona we pia onayo gĩ succeed nĩ ũrani advertisera mũtu no nyende onawe in 10 years to come ũkorwo wĩ igũrũ ũkorwo nayo ũkĩendia kĩndũ kĩngĩ onokorwo to gĩkĩndĩrendia nĩwanyita so we ndarĩ na ũiru mũtiracindana so harĩa ndokire gũstrugglera rĩ nĩ anotire iko shida ndarandeha mbeca nyingĩ mũndũ nĩ ambia kũgeithia mĩgo ndarandeha mbeca nyingĩ so kũrĩa ndiraga kũrĩa nĩwanyita no nĩ notice ona ngwĩciria nĩ Jimmy wa mũkunyĩire mũndũ ũrĩa tondũ mwandĩkĩte wĩra we ũthira arathira tondũ brand ĩrĩa niĩ ngũtindĩkaga yakwa rĩ nĩ remire ĩhũrirwo mani so nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene mũno especially kĩndũ gĩetwo irio cia nda nĩ ndamũhũragĩra ngamwĩra mdosi kuka rĩu ndakinyia handũ ngĩona ona kũhitha na thoni nĩ gũgĩkua and I'm focused now. I don't want to go back to our country. Ndienda gũcoka gĩcagi so ũyũ ona muona rĩu atĩ nĩ rĩhotaga kũmũrĩha ũyũ nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene mũno and to date I'm still the brand ambassador of her big business. And she's your manager. She is my ndĩmũrĩhaga cia manager akandĩha cia brand ambassador tũgakanjithania kĩrĩa ũrĩa watigwo nacio ngĩakanengero you know you get to a point with someone ona rĩu ti mbeca mũno ta njane ĩyo Nanyita. So now, as we talk, I have a manager, I have a PA, I have a director. Rĩu ti Jimmy na mũtumia wake. No, ndingĩmatiganĩria. No rĩrĩ wa kĩrumba. Ndia mahotaga kũmarĩha. No rĩu nĩ njokaga mũhuko. Ũkamarĩha. Ona inyuĩ muone mũtu. Ndĩrenda rĩrĩ. Haha twathire na andũ erĩ critical nĩ moka harĩ. Ũkũriũka atĩa? Ndũkĩhorere. Nyiterera okare Wabora na Mwangaza kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tuachane na mambo ya siasa ya kutafuta viti. Hiyo wakati ukifika, wananchi wenye kupeana kazi si wako. Kabla ya kufanya umoja wa viongozi, tufanye umoja
ya kusema zile barabara zetu zimesimama ziendelee. Sisi wapiga kura wa Meru County 100% hatukulala kwa sababu mama alidhulumiwa na seneti. Ihinda ni ikinyu, arutani manengerwo kiria gikiao na tutikwenda kuigwo ndungi. Uma weigiririku no shaba. Right, thank you so much. Thirikari rauga ndĩgwĩtĩkĩra mathomo gũtharario tamu ĩno ya gatatũ kũhĩtũkĩra mĩgomo ya arutani na ũnyitani wa mĩgwate wa maabitha a borithi ndũgũthiraga watĩra. Nĩĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari nĩyagithĩirie kĩene ũhotekeku wa arutani gũtabania mũgomo kwambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Waria wa thirikari nene niwe Isaac Mwaura arauga atĩ ona thengia ya mĩario mũthĩ wa ira gatagatĩ ka atongoria na kamĩtĩ ya atongoria a arutani na kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC kwaga kũgĩa na umithio kũrĩ na cikaro cia mĩario makĩria iria gĩathĩ kĩayo nĩ kiumia gĩkĩ. Mwaura arauga atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mĩhang'o ya mathomo gũtharario tamu ĩno ya gatatũ ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ yũkĩte. Tunajua kwamba kulikuwa kuna yale maafikiano, lakini sasa tunaona kwamba vyama vya wafanyikazi ama vya walimu vinasema kwamba bado hawajasikizana. Tutaendelea kuzungumzana na wao kupitia Wizara ya Elimu, Leba na hata Wizara ya Fedha. Kwa hilo ni jambo na tunatoa kauli mbiu kwamba tuendelee kuzungumzia, kwa sababu haitomfaidi mtu yoyote ikiwa kwamba shule zetu zitafungwa na masomo yaweze kuzoroteka, kwa sababu unajua kwamba mambo kama haya yanaharibu hata uchumi, kwa sababu kiangazia hata katika barabara zetu wakati shule zimefunguliwa hata ndio kuna trafiki kubwa sana, kuna foleni kubwa za magari. Kwa hiyo ni vizuri tusuluhishe hilo na tuwe na ule utaifa na uzalendo. Aya, tũgĩtigana na icio nĩ atĩ famĩlĩ cia andũ atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate na arĩa kũrerĩkana nĩ maabitha a borithi mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu nĩ ĩrathingata thirikari ĩmarekererie na ihenya. Marĩ na kĩgirĩko kĩnene marauga atĩ manyitirwo mĩgwate thutha wa gũkuruhanio gũbanga mĩrũrũngano mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ mwena ũcio wa Gĩtengera. Kevin Kĩmarũ arĩ na ũhoro ũyũ. Famĩlĩ cia andũ atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ nĩ marathingata thirikari makorwo makĩrekererio. Famĩlĩ ya Longton Jamil hamwe na mũrũ wa nyina ĩkiuga manyitirwo mathaa ma mũthenya nĩ andũ marĩ na ngari mũthemba wa Subaru na matigana kũmenyeka kũrĩa maroririo nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Alitoka kwa nyumba saa 7 na nusu, fika tu hapo kwa kona karibu na nyumba, nikakuwa baada dakika kama 5 hivi 6 ndio nimekuja na kazini yake hapo, akuja kuniambia Jamil wamebebwa na gari 2 ya Subaru. Kuanzia hiyo saa nikipiga simu yao ishiki, ni mteja. Walichukua Nairobi, walijitambulisha kuwa wametuma kuja kuchukua ndugu yetu mmoja anaitwa Aslam, lakini harakati ya kumchukua Aslam walichukua pamoja na Longton Jamil wote wawili wakaenda nao. Onayo family ya Bob Jage kĩihũro nĩ kĩgirĩko magĩtarĩria arutwo rũrirwo ngari-inĩ ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Mlolongo na gwĩtharo nake mathaa ma thaa 4 cia ũtukũ na maticoke kũigua ũhoro mwĩgiĩ na kũrĩa igĩrĩrĩa ya ũrĩa kũmũcaria rĩkoretwo rĩringĩte ihiga. Kwa hivyo wakaniambia natoka Nairobi, ilikuwa mwendo wa saa 4, tupatane Kitengela usiku saa 4, tufanye mkutano tujue ni kwa nini wengine wanashikwa, wengine wanapotezwa na wengine wetu tunaanza kufuatwa. Mahali tunaenda unaona unafuatwa nyuma. Akapanda gari kutoka Nairobi, lakini kufika Mlolongo gari hiyo ya Rembo Shuttle ilisimamishwa. Watu wakaingia ndani ya hiyo gari, walikuwa wamejifunika uso, wakaweza kumpiga, wakamchukua, wakamweka kwa Subaru na kutoka hiyo wakati hajaweza kuonekana tena. Na rĩu makĩenda thirikari gũtigĩrĩra atatũ aya nĩ marekererio nĩguo famĩlĩ ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Mezunguka police stations karibu zote, Machakos, Nairobi, Kajiado, wote wanakataa kwamba hawajamuarrest na wote wanasema hawajamdetain. Mimi ningependa niulize serikali, are we safe and who is next? Tuambiwe tukae tukijua, sababu sasa imefikia mahali hata mtu hawezi kuishi na amani katika taifa. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarũ. Igoti nĩrĩrekereirie maabitha atano a borithi arĩa marekwo gũteithĩrĩria Collins Jumaici Kalusha ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia atumia mwena wa Kware Embakasi gũkũ Nairobi gwĩthara kuma cero ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri.
Mucirithania Martha Nasuji arekereirie ekwirwo acio na bodi ya ciringi 200,000 harĩ umwe wao. Nĩ itua rĩkinyanĩirio o rĩrĩ mwena wa thitango ũrĩtie kana ũkũrĩtie igoti rĩhingĩrĩrie maabitha acio 5 a borithi kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo ũthuthuria ũmegie ũkinyanĩrio. Ona kũrĩ ũguo igoti rĩithĩranirie atĩ mwena wa thitango ndũnaheana itũmi njiganu cia kũhingĩra ekwirwo acio. I therefore hold as follows. The respondents be and hereby admitted to bail on the following terms. Each respondent shall execute a personal bond of 200,000 shillings each with one surety. The surety shall also execute a personal bond of 100,000 shillings on behalf of each respondent, and they are to ensure the attendance of the respondents to the office of the investigating officer twice a week for the period requested of the 14 days. The ruling is dated and signed in open court in presence of all parties. Na macio magithiaga na mbere ruhonge rwa DCI nĩ rũrĩtie mũingĩ kũrũteithĩrĩria gwethana na mwekwĩrwo ũcio wa njũragano ya atumia matanyihĩire 42 itũra-inĩ rĩa Kware Embakasi Nairobi. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa DCI kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu yugĩte atĩ yugĩte ũrĩa gũteithĩrĩria harĩ riboti ya gũcarania na gũkũrana mwekwĩrwo ũcio ũrĩa worire kuma cero ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ Nairobi nĩ agũtugwo na kĩmanjĩka kĩa mbeca iria mũigana wacio ũtananĩrĩrwo. Mwekwĩrwo ũcio etharire arĩ hamwe na ekwĩrwo angĩ 12 arĩa nĩ raia a bũrũri wa Eritrea. Na minister wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale nĩ ahĩtĩte kũhĩtana na andũ kĩũmbe ona kana makambuni marĩa maranyita itemi harĩ gũthararia marĩa matũrigicĩirie kũringana na watho. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya gĩikaro kĩa atongoria honge-inĩ ngũrani iria irakuruhana na marĩa matũrigicĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Duale arauga atĩ nĩ ahotorete gũtigĩrĩra mũtaratara kana mĩtaratara mĩrũmu nĩ yambĩkwo harĩ kũrirĩra marĩa matũrigicĩirie itanya-inĩ rĩa kũrũmbũiya Kenya. I want to assure you that I will take the route of the late John Michuki. I will clean Nairobi River Commission. I will take the route of Wangari Maathai in saving Karura Forest today that we enjoy. So the 141 industry players and many people who we have done through traceability and who are polluting the rivers, Nairobi rivers, you better think twice. There's a new sheriff in town. I will deal with it. We must see the blue waters of these rivers all the way from Kikuyu to the end of the eastern part of Nairobi. Nairobi, Your Excellency, former Prime Minister, is the environmental capital of the world. Na ministry ya uruti wa wira riu nira thagathaga watho hamwe na kuongerera faini kuri kambuni cia maigirira iria itwaraga andu mabũrũri-inĩ ma nanja kumethera mieke ya mawira. Akiaria thutha wa gucemania na ikundi iria ire na marũa ma kumetĩkĩria gutwara andu kuruta mawira nja ya bũrũri, Minister wa uruti wa wira niwe Ndagĩtarĩ Alfred Mutua arauga atĩ ikundi cia maigirira na ihĩngĩcaga hanene kana nĩ icangagĩra hanene mathĩna kũrĩ a Kenya arĩa matũngagio mĩnyamaro nĩ andĩki kana nĩ amandĩki ao na makĩria mabũrũri-inĩ ma Arabu. Arauga angĩkorwo maũgarũrũku marĩa mabangĩte nĩ megũkinyanĩra na ningĩ makindĩrwo nĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩ magũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na mũhĩngo ũcio. Tutige na icio, indo cia mũigana ũtarĩ ũrakũranwo nĩ ciheire mũtino-inĩ wa mwaki gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Ruben gũkũ Nairobi. Aikari a itũra rĩu nĩ mekũgeretie kũhoria mwaki ũcio ĩndĩ wa matoria mwaki ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana nginyagia rĩu. Ihinda-inĩ o rĩu aikari arĩa mauma na mang'ũrĩ na mathũgũta nĩ matitimũrire maabitha a kũng'ethanĩra na mogwati gũkũ Nairobi arĩa megwĩkinyĩtie kũhoria mwaki ũcio macereirwo. Unakuja kuzima nini? Kwenda! Wewe kwenda! Ama tuwapige mwa kwenda! Kwendeni! Thutha wa ndagĩka 50 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555.
wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwingi Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tones. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri. Hiyo ni kuepuka korobosta na inches za majenzi. Nakwambia korobosta yenyewe duju. Kwa bahati akakuwa anageuka hivi kuangalia nani anakuja, korobosta ikapita kwa masikio. Na wacha nikwambie mtazamaji, msikilizaji, korobosta ikipita kwa masikio wewe mwenyewe utasikia vile utasikia. Akasema nimesikia. Chanjamũka Juma tatu nginya gatano mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwingi. Kwa kameme kayuka mwingi tuthiete wega twina the one and only the lecturer part 2. I tell you, kijana akabonda na maisha, akabondwa kabiringi kubiri. Nakwambia lakini ako na mioyo 9. Kama ka job. Ka brightness. Ka brightness. Ka refuse. NIBS Technical College. Githomo noyo ngathi ya gukuhotithia kugea na promotion, pay rise na status ingĩ nyingĩ wĩra-inĩ. Githomo noyo ngo ĩrĩa ũngĩgitĩra nayo rĩrĩa mũtũrĩre wagĩa na moritũ ta retrenchment ona kana redundancy. Uri na opportunity kwĩgĩra na gĩthomo kĩgacĩru gũkũ NIBS Technical College kothi-inĩ ta journalism and mass communication, hairdressing and beauty, business management and administration na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Babe, you never get tired of chewing? Baby boo, here's the situation. When I chew, I get you. Stew. What you say sticks with me longer. You too much. Thank you very much, hon. Make it a juicy moment with Juicy Fruit. Juicy juu ni juicy. Flavors zote tamu tena fruity. Kameme. We wafata muno kuri ithuĩ kameme kayuka mwingi kayugaku. Uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngahũca rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria. Nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka mwingi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom nĩ marũgamĩte na mũrĩmi, makarũgama na mũbiacara mũnina mũnene ona mũkenya wothe. Safaricom nĩ marakũngũĩra a Kenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thabarĩ-inĩ ĩno. Domina short courses in technical, medical, hospitality, business courses kana driving. Thukuru wa Jordan College of Technology Thika tuheanaga kothi ta catering and hotel, journalism, hairdressing and beauty therapy, fashion design, plumbing, electrical and automotive engineering, business management, sales and marketing, accountancy, ICT, secretarial, tourism, building technology, front office, sign language, wildlife management, na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake hũra thimũ SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũcerere campus itũ Jordan Towers Thika Town. Kameme Classifieds. Hihi nĩ ũretha mũgũnda kũndũ kwega ũngĩigithia ũhũre biacara ona wake mũciĩ waku wa gũikara? Cera kwa Ntasat Investment kũrĩa ũkwĩgira mweke wa kwĩgwatĩra broti yaku mwena wa Ngong Saikeri Town na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 600 peke yake. Ici nĩ broti cirĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene nĩamu ũigithia no thii wa na mbere gũkũ ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0701 931 826 o rĩngĩ namba nĩ 0701 931 826. Ntasat Investment, a smart move. Kameme Classified. Tomademo N kore 23,175 na ithaa rĩu rĩa gũtheca in very fast 23,175 na maũndũ maku magakorwo me very good. Jetagwo Muthoni wa Kĩrũmba. Yes, na ningetwo Gathemba.
Steve mwenyewe twi nake lecturer. Yes, himself. Arutwo matwarithitio wega na riu mararigwo. Oh my goodness, we one time hurt our lecturer so badly, we are so sorry. Students hawa ni wakora, our students, all of them are mikoras. They need a beating. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Right, here we are. Our lecturer riu maundu make riu ni mathire ICU na riu turenda riu kuona riu Kim Nage Kim Nage mavijana majenzi, mnasikia vile jenzi mwenzenyu amepata patwa na ka life anapanda kidogo chini na huyo hata havai suruali zile kubwa na kuwatch series. Huwa anaenda akiingia hivi sinema inashatiwa down. Leo oko kwate nigetha uriuke resuscitation etagwo ko resuscitation resuscitation kule no iwa ndirakeria na ndakwama kidogo manager we haha who is at the time my boss ni aranyiterera uguo ndiramukomba rimwe ndiramukomba uguo tarecia mushara wa next month tutakatana tukakajana yeah, but with her she has the best intentions na Jimini amukunyeire kimwana gege haya ndukariganirwo wira wakwa ndanaire Jimmy magitindike riu na mutumia and tondu ndiramenya jani ya haure ndigicoka gucoka kumera na iwira wakwa ona ni mwenye ndirenda tondu ritwa rikinyite haha rigoro kana ukurika hede flap augaga big name no money it happens muthoni it happens a lot koguo ndina ritwa rikinyite okuria o haru ndathie massage by Steve tondu funny thing with haters kwa ground mkipatana hivi lazima make sure amekusalimia bishana murihurwa koni andu no orakuhuraga ira na sudo no haters no matihota kutuhura na andu uthia kuhingura uri urakuruma ona bishadare ona follower dare so ni sudo but kwa ground mambo ni different ai mundu niwe anyita koguo oho ngai agituma person number 2 oyo maundu ma kuria ni anyitiriire and I really thank God for her tondu she's a destiny connector haria ngai atunyitithania ajeta ndimurutire wira na ni ndagwa ri ndaugire o influencer nake ona ndari na kuria ri haya ngai agituma mundu number 2 no muthoni ne client akijuria kiuria kimwe akijuria Steve niki utari wa hingura spam ngimwira ni ndio na gabata akija ndie mukigu ni ni njui na dream yo wana me mention maita maigano tell me why ngimwira mama kwaria ma dia gucokaniriria besha ukaharagana ondageria ukaharagana takirogererio ona ndiracoka na mucie ngoria kai ni atia kai twahandeirwo kiria mundu aganjira aca andu othe arathime na ngai endete ni mageragira ngamera ni ndirenda uguo ni ndenda ngai wa ndiragoca nake akandathima uyu wanyu wa guteza andu ndirageni you know no ngai ni atumire mundu kana ni agereire through a client na ngikimutariria akijira riu na ngimumention otokiarangi uguo ri ngimumentionera haria ndiraheo pressure ya kuma ki gwiciro na akorire ndina to stress uguo nake mundu uyu ti uria amenyerete na ngikimurera ndiraheo pressure ni management nyume akijira kama ke maundu no makwage akiumagara ngai mutumia ucio haria ri ngai ature amurathimite tondu riu andu tionanaga no cia thimo-ini toire atia uhana atia maundu mahana atia thimeire uguo na stress makwa ri ngeiguaga thimo ka vibrate zum ni ngera riu ri
Safaricom maradirikania ti ndagura Fuliza. Fuliza zum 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 Todo crans ni ciathirire Rĩu njikaraga ũguo we o rĩrĩa ndĩkĩona kaũndũ ga gwĩka na no ndĩrakĩgeria kũgeria gũpama rĩu na ndagũra kaopo karĩa rĩu ndĩrakwĩra kau ngũigĩte haha njĩke atĩa tondũ ĩno nĩ ndĩraingĩra mitandao ĩno ĩngĩgerie so savings iria ciambire ciathire o mĩgũrĩre-inĩ ya opo na tũkũrĩa na rent na whatever ngĩkĩrora ici 150 aya ĩnĩ atĩa ũũ ngĩrora namba client ũyũ nake anga nĩ akũnjĩciragia ngĩmũhũrĩra nĩ mbeca ũgũtũmagĩra mũndũ kana akĩnjĩra aca Steve ona ndũkahingũre spa nene ya gũtica nona nyũmba o teyo wĩnayo thaa ici ethenge rĩu tayo ũmĩtue purposely nĩ ya wĩra na ndũgethere residential nĩ kũrĩ commercial buildings ciakagwo ta apartments no nĩ mawabici look for something like that small he nyũmba ndonete itanaharũka gĩcagi rĩrĩa rĩu rĩa depression na ngĩmĩenda mũno tondũ ndonaga ĩno maikonda ina mbeca ĩno nĩyo ingĩigĩrĩra wĩ haha ngari nĩ umĩte kũringwo mũkuha harĩa hakuhĩ na Safari Park amethimĩra ũguo ngĩkĩhora rĩu ngĩririkana studios he nyũmba ndonete yakĩtwo nĩ ma 1 bedroom ma 2 bedroom ndĩko studio ndĩko bedsitter yakĩtwo akĩte residential no nĩ wing igĩrĩ agĩcoka agĩikara akĩona ĩno no ndĩmĩtue residential ĩno ĩngĩ nengere ya wakĩrumba maige studio ciao na mawĩra na kĩ ndĩna 150 nĩ arakwĩra ũgacokia ona ndarĩ kũu no ndamwĩra mama rĩrĩa ndĩrathimwo nĩ ngagũcokeria mama nĩ ngagũcokeria oima ngĩka atĩ ngĩka kĩndũ gĩgwĩtwo focus lecture focus kana warotanga 150 ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba ĩrĩ rĩu ona ndĩrenda kũhũthĩra ũjanja ũngĩ nĩ ũndũ wa mĩcĩvĩre rĩ ndĩrenda thiĩ kũu njoe rĩu 2 bedroom 1 bedroom ĩmwe korwo nĩ ya wĩra o gũkinya ũguo rĩ mũirĩtu wĩho agĩthitũka akĩnjĩra Steve tunakujua sana ndathire njethete ya gũikara no ndĩretha 2 bedroom tũgũcanũkĩte ndũrĩ na family ya 2 bedroom we nĩ wĩra ũrenda kũrutĩra nyũmba-inĩ citũ na nĩ commercial that side is commercial okorenda gũcũnga gũkũ okorenda nyũmba ya wĩra oya 1 bedroom ngĩnyitwo ngĩkamatwo mababu marĩa ngwĩkĩte rĩ matiaingĩranire anyway ndĩna 150 na niĩ ndĩretĩkia Ngai mama ndũngĩkorwo nĩ waregire kũnjoya hĩndĩ ĩyo ndakwandĩkĩire message proposal wex ndĩrenda gũka we nĩ waregire njũke na rĩu nĩ kũnyamarĩka ndũngĩkorwo purpose yaku ya njikare thĩ ĩno nĩ thiĩ na mbere na kũnyamarĩka ngũigĩrĩra wĩra ũyũ o ũrĩa ũgathiĩ gũthiĩ you understand ũrĩa nĩ anjĩra ndũkamake niĩ mbeca icio ndigũgwĩtia ndakũrathimĩra because I see in you someone who wants to succeed but the universe by all means and all forces is making sure that you're not succeeding no we nĩ ũrenda tũrĩ ĩno yaku yothe ya kuma na kũu ũgeretie ma Ngai no rĩu nake Ngai rĩ Ngai nĩ mũũgĩ nĩ mjanja shaitani ara attack from this angle nake aka attack from this angle thina Ngai nake nĩ gũkũhe busy shaitani ya indo so shaitani ya ndina 24/7 Ngai nĩ akomete kũingĩra gwa stage tarĩ guka wa taraigua wega na Ngai amuhonie na ũkinya ata andũ makĩrwarire nĩ kuarĩ agĩcoka shaitani akũhũrĩte gabira ũguo aragũkunya ta ngita no ndarĩkanĩtie nawe and get that tondũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo we nĩwe wĩna ihenya we nĩ ũrona twarĩkanirie nawe God is not done with you ngĩigĩrĩra spa mũthoni you know and I'm scared but I'm doing it scared igatura wega ma 150 iria igĩthira ndiragũra essentials no nĩ ciathira ngĩtura na nĩ ndĩ weakness yo I'm a perfectionist you said it niĩ ngeragia handũ haikare wega so haikara wega no indo iria essential hatirĩ
Indo essential ni tatauro. Yes. Twi hamwe. Maguta. Maguta matingi kugia muno tondu ni ukwamba ugure mamere unyitirire wa kamuira. Mashuka. No riu towels. Na nicio inyitagira spa. Dina koda agura. Ni kiambia ndo ingiuma na iria cia mbere. Yes, it's all right. Cia pink ya no ameta massage by Steve. Ai ndiramirika ngatha muno mutinige mutigoke riu mumihingithi horera oguo ni ndacoka mitandaoni tondu ndakigura thimu iri ingi nayo ndike block etwo ndire flag na ndacenje ndatiga wita massage by Steve ndethera maritwa but the face is still the same wega batira ndareire ni ati face yakwa ni oikaine so ndacoka mitandaoni ngira andu Ngai ni arateithirie na ndirahingura spa o matire moi matio thina uria ndite ka period ka mieri 10 eta ona mera ne jihuru ru ne mariganirwo andu ano aria kowo no magatuikio mutaro 2027 aya metigire abaraiga twimborera aya maraumagira oguo na mathigi Gen Z 2027 anko no kamenya so I introduced to them now as pa Matthew location gihuriro ni mundu ngomeno shaitani no rochono na wechi akihurira akijira we are the association of do ni ithu turegulate do utana hingura nyamu yaku no ginya tuke tuone na ndwenda mbeca ngake ngimwira akijira ni kaido ile biacara no ndi ndaigua ni shaitani riu wona thiete kuhotwo ni arehe tactic ingi ya conman na ni anipatire ndone ndeire ngiri 3 cia inspection ne okire ko inspect ero demogoru guo ni mathina maria nyonete within this period of time ndahuro left right and center so ndiramenya what is right what is wrong what is kwa ure ino ni uharurukirio ni Kenya riu ni makire piu riu ginya ndajia kororo ni thirikari ni guthuku no gikira kama mathabu mana ihenya ni oka na aria 3 cia mbere riu aretie 8 cia marwa agamake ndorio arajira ni tiga license na inspection ya fire na ke the normal of setting up a business uti association ya igera rigwirira ni aguruki ngamwira mama ni makuhingira rimwe ri uria unaira 150 ri ngimuria by the way tondu clients akwa nao ni andu aguku ni andu mena connection ni andu anene ngimuria by the way ndirerirwo kijira let me do the investigation for you investigation akijira atirire makuhurira thimu ri mere moke mahinge na uguo ndekire akihurira riu ni ngurite guoya biu riu ndaheo kiburi ni uria riu uraheirwo 150 Steve if you won't pay the 8,000 by we're going to come close shut down your kuja ni mfunge si unajua maliko si unakuja ukaona kuja ufunge ginya mudara no we no ngomeno na ndare ashoka na ogiajia wira na riu ni ndajia gutindika account no irahingo muthoni so I'm really struggling to market myself so no ndirakinya oguo riu ndina rent igire no ndirakinya oguo ngaciaga ona hindi ngwira mam ona ndĩreciria riu njokie wĩra ũyũ gĩikaro kĩmwe njethe nyũmba tondũ rĩu ona rĩtwa nĩ rĩthirĩte hanini rĩ njokie wĩra ũyũ nyũmba ĩmwe pambane no ndakimanejire I maneuvered that stage how did you maneuver go maneuver na rĩrĩ na niho wakania rĩu agũciarĩrwo nguthie njarie na team yakwa my manager my director my PA aya tutarariha ana mabeste andu akwa nona massage by Steve wa massage wa komoya andu ni muthiru na ndathirite tondu ndiriho athirite tondu gutire platform riu ingeji advertise yes so this is what I'm going to do at the time ndaigiralize andu nimajira uko na sauti ya media uko na kimera nie media matinginyandika tondu onao ni mendeirio ndikimaramari na ndi mundu moru fiu that is what people believe at the time so gwajia guthondeka to TikTok giaria my mind yes remember I'm an overthinker ndi mundu wi anxiety at the time kaini andeithĩtie kajehereria anxiety muno ĩrĩa hono ti nyingĩ tene ndingĩahotire kwario ndina depression ni ndauma depression-inĩ so ndina maũndũ maingĩ mũno ingĩra andũ
ndina maundu muno maingi thomete ingira andu ngimera reke nyanjagie guthondeka TikTok. You understand? Platform ino Kenyans marahete na maradunya ri ni makunjokeria kia hinya. I will market Massage by Steve but very indirectly. Gajia manage. Na dia majirie me manage muno. Ngithikiririe. You understand? Na majirie kahora. Tati master. Kahora ugashema uguo ugathimira ukaigua marauga ate akaugira undi. Marauga ne ukite. Love started showing up. Todo ni ma relate. Oramera na ithu arume ni twikaga. Riu ri arume tio marahuraga. Tutingiraithania as per now. Yes. Inyu ndikwenda guthondeka content iramu affect tondu ni mukunumia aya marambite makanyenda muracoka muradunyukithia nyama ikanu neo ndirenda ukai ikarai ha yes fiamen Kenya materia gete uru kairi okire ni mukunje tari aroka no turi onake no e busy adi ena Stacy na kou na Samirongo ni wabire gutangikira Dioristine yake for no reason dioristine yake andu aria riteithia akigoka no riu ri reke thia ge hangoragire you understand kiajia Massage by Steve riu tua massage waragia bara no iroka wewe ni shoga ino amenya muthonia ndo makinyite handu makauga ni ngunuragwo buta. Imagine that. Can you imagine it? Taikara uguo uthimire wicirie. Na ndamoragia kiuria kimwe. That one got me. Ndio mundu okete kaiga goko. Rumonirie mwana wa mumama. Horirwo ma. Moririe. Majuria riri midira. Nikagira midira. Let me tell you. Na atumia muthikiririe na andu aria maciuma mundu wikagira midira na mundu uramaga njuire na dread na akahaka andu ara niwe mushoka ndimeta mishoka no andu aria me kirathi-ini kiu na nie ndimajanjaga ni kwenda kwa mundu aingi ao me na ciana na atumia na mekegira thuti uguo makarugama mbere ya andu na ndanene. You understand? Ni andu in the society mahekete gitio muno. Nwanyita tondu riri ni mamenyire ni tuhuragwo muno koguo tweyonania na midira na njuire magicenjia tactic riu tuikara ta inyue mwana tuikara ta inyue tuikara ta inyue no maundu maya mwitwika behind closed doors marito but the stands are not bad ni njikagira midira ndicikira tondu wa maundu meri acha ngwiciria ni umwe tungicemania nawe njukirite ndunginyenda no ndetha bade ciikire au obogoroki arere muthoni he maundu meri andu manyendeire before now they got to see the other version of me who can talk and be a comedian. I'm not a comedian but people think I am. I'm not a comedian. No, I don't know what funny. Before andu manyendere managi maya mawakania medete smile yakwa na midira na kaudaro magairo mau Aro Jackie wale ile arauga magego dental. Riu dia cokiro ndathondekwo magego ngai baba mwega. Au ndaena kirima haha kiraiga hai de gwakea. Na no manyendete. You understand? Ngithie magithondekwo. Nikiro na ira ikaguo ta king'ang'i. Azira tene. Otorira midira ati ugiukira uguo utire mundu urenda kuona horo waku. No ndacikia. He ndekire modeling. Yes. Day college. Na ngishinda Mr College. Yes. Nindagurite iria cia gwikira na magnet. Yes. Ngishikira ne nyaga wa Karaiko TV. Yes. Karaiko band. So dashinda ndaikarire ngirora maundu maria matomire Jide duken number 1 Mr College. Yes. 1 midira 2 thuti 3 hairstyle. Yes. So maundu macio ngimetikira ati yes de muthaka no ige enhance igihora filter o hanini koko proud kwa beating ore atakeng'ang'ie kiraga njuire black yumaga exactly. Yes. You know? Yes. Gicigirira tu no kida kumena ni ukuremu wewe hot boy man tu igihitania riu njoke njigirire maya
No wathikiriria content. Atiriri Jehova. Joke jigirira two piece. Ugo kothie ku. You understand? So you need to understand. Abotige githoboco ni giki urahurwo ri. Urero wa mbere ni uradiru na atumia aya. Na riu ningi ni watweka mucoga. Mundu wa kuhura gwetha anything possible. Front, back and center. Atwitha atumia na no mucoka. Na ni ndimo na ni ndaragiria andu na andu manyite. Muthoni ko ni nyendagia mwire wakwa. Kuri atumia kana kuri arume. I'd be a billionaire. Male prostitution is very expensive and pays a lot of money. Ndira andu maigira into it. No we urahura ati de mucoga ginya kuria ndirite at the time. Ona nduri na tauro cia ko. Yes. We urauga ni ngomaga na atumia nyuma kandeha. Magai ginya kuria ndirite. Adiriri ahori out amaudu maya airetu ri they are available. Men matire kuo. So kona mundurume no ginya akurehie besha nyingi. So you understand? Igithiana RX57 Range Rover 2024 kone detekirire kuthie line iyo no ndaruirira brand yakwa mso ginya yarugama na ngai akumio tondu uria wanaire 150 nika ikaririe akihura 50 thutha-ini so mundu ucio ni ahaire 200 so uyu kurugama na nie ndikae gya kuria no menya urite ni hota riu ginya gwiciria. You understand? Nake ore nake atumo ni ngai na ni client ahe meri spy arugama na nikio ndi hau riu ginyite. Abotige ni urahiuha ni ndirahiuha tondu wa mathaa mathire guthie na ndienda tuthie part 3 tutirathi part 3 ni tukurikia kwanza tuna ndegeka kenda solid cia riri ha horia riu uriukire wega. Riu no wahingura haria urathi uga smile na ni ukuhuritwo ni mido waurwo ni massage riu gutiri undu mwega uroneka no riu ndahota riri no amenya demo ni wetaire tu aya ni maroka wage shoot alafu ni ndacoka ndahuna na ndagea riri tondu riri ndi na stress icio nyingi cia hinde ya tene. You understand? Na ndetekira atiriri bara no ndinayo ri ndikunina ni vugu ni iria-ini ni guthira so riu ndatwika very focused na ndamenya atiriri it's part of the journey. No anyita muthoni ndahura wira abotige tutiri wira-ini haria content ya haria haoreta airetu men models no haha hairetu aya men fear men ariu ndiakemea jio kahora fear men ndagea follow 10,000 na account yode na massage ti massage andu moka kwirorera acha follow 10,000 ri marenda kuigua rete urauga gira jeshi yako ni mona andu aya ri ti massage marendete ni massage by Steve ni mwene you know mena fatana no ri oreka you know not you per se ando matikwendaga we mena fatana ni ati oreka so ungihota go package undu ungiugura package ti ucio ando aya matindete wakirumba no ni mendete njorua. That's what you want to say. It's what you're giving to them. That you ngikira mweri ri ni magukuriria wakere ri mauga we off ale twetherwo mundu ungi waikia content na ujitekirie nikio gathemba ikarire gite kiu umuthi tondu people don't really care who they care what sorry to say not who nona mundu ungi angiukanie jeherere mundu ungi ahota gwika massage ciakwa na wakania university o uguo njikaga matire na horo kana ni Steve kana ni nyina so long as you're delivering that's it period nduge uta wira umuthi kiu giti gioke Jamaima understand so na ni haugisha ni ho content creators turagira twatage gwicira ni andu ni ithu mendete ni content hari andu igana andu aria mangekuwa nawe ri ni we ajuage igana ni content maigita you understand so utikiaga real fans no marakwenda muno ni kirio na mai na until when exactly oni ni gokwira no na fans aria dai nayo that trend they massage by Steve aria mokaga live ini ciakwa nio marashare ni ndimonaga riu wakania university same person different brands hedo makwendaga uyu no anyita to video ne twaji guthie ngiri 50 ngiri 100 magana meri oni uraikia wakania riu ni uraikia ka Steve hau thiini ka massage
all I'm doing now nirakinyire hado ngiona Edmoti amanyire Massage by Steve na ngemuhe too much content ikimunogia hakiri how about ndemunyihanyihirie mwina aje akomiona no mutui kuria mungimeruta mwana mwahi tondu he andu makwika kindu gitagwo kujibax tuthume mundu wa kujiba na content yakwa ya massage no gutiri handu mangimiona suru majia kurakara we video iria watu postagira ri so I formed a new strategy. Yes. I opened an Instagram account that is private. Yes. Na no geigira target market. Yes. Target market yakwa mass no. market. Target market yakwa no. Babes, neiretu. Neiretu natumia. So athuri ru content iria marahuraga ri ni maraenda kumiona no matiu mangemeruta ku. Na nikitange meraiha ginya tha ici. Oradio kera iretu atia. Ndathie kuria ngamera fiamen. Oho ri go follow my private Instagram account. Yes. Itago no ngamandikira. You understand? Makaihura ko atia. Arume no marona no o ma request ri ngangathia. Tora machuka massage. You're not my target audience. Yes. Kuria ri you are the target audience. Yes. Na nikyo advertise kuria ndiramwira arume na atumia karibuni. Yes. No gwoka ne kwa Massage by Steve. Timoyaga arume, I'm very sorry. Yes. Moyaga andu anyu. Bring them. Yes. Bring it. So I was able now to understand how the whole content creation field works. Yes. Nwanyita. Edia muhai emotio Massage by Steve kona to kona. Yes. Na muone mundu muru. Ndureke aria moe ni mundu mwega mamufuate. Yes. So where ora accept ora request kuingira ko ugocoka wako ugoka kwenyita o kai ni nini hizi niki gikura hire we akire we na thina. What did you come to do in the class? Niwe o requestire kuingira in my private Instagram yes. account. Alright? Ere na video cia massage iria muraugaga na cia ngoma. Na niwe wahoya nguingirie. Wachoka oka kuria guy ni nini hizi mnafanya? So that way I was able to filter niko hapa your market. Haters wako hapa. Yes. Because now if you are requesting onokono mushani okurehete mama fiu ndungihota you don't have a say. True, yes. Tondu ni ukuhurwo ni aria metheini already. Ukire muguruki. Ureki uraka goko mathare. Warigariga gwa shaitani uguo. Wahingorerwa. Waje kuga ni urahia. Na ni ukumenya ni mwakiwe kau thini. You can run it. So that way now I became two brands in one person. Massage by Steve. Yes. Wakwaria TikTok, Massage by Steve, Instagram, ya biashara. Biashara. Nyitirira ha nini ndirenda ha uranjira atiriri bebe cio urenda gucira ati tumandi tutu fiamen riu ri ndajia ri kiria ndireka ri ndirareria my sister ndirareria my girlfriends. By girlfriends I mean friends who are ladies. Yes, ni tondu aria backbenchers anitaga so ndirareria airetu tondu nie jikarite na arume na ngoka ku realize matikona shughuli mundu arume ne maikaraga thi makerana atiriri purpose yakwa muturire-ini owe ni kuhanda mbegu ndigekana guku nie ndanoria mundu then watajipanga huko na mamake so andu aya ni ndiraikaraania nao na ndiraigua uria maramubangira ugatucanura ngamucanura you're the rat. Ohore, I'm a critical thinker. So ndireyuria atiriri no hagia kana gaku ka mbere uria we wageirwo no kiria thina muno yes ya bahati mbaya niguo wacoka waikara uguo o ukiriaga thina na mwana ucio mwe wongerera ungi so no ndiramahanda tondu riu he andu ningi makoka manjie mauge ni kwiyendithiriria kuria atumia aca no ndiramathomera gakuri kota riaki kai kafuraita gakurauta wira outside ko tikwiyendithiriria ni kumuthomithia na tondu arume matirethikiriria ri they are not my target market na ni mathuire tondu ni merirwo ni njikaga ati atumia of course now I have men client ni ndakinyite handu ngajia kumena arume ona fan mundu rume agiageithirie ndiamo cause
Urageithia no urishoka guthi kuhura online. But now after the Wakaniaru brand, riu ni matuikite arata. Riu ni mokire makiona by the way kimundu giki ri. Ni gicanoraga andu aya no gitie na uru. Manone kiraria ma. Gitie na uru. Tondu oho ri mundurume akihitiria muiritu one darenda muiritu two about who is their daughter or their wife or their andu aria me close nake darenda mekwo guo no aya ngiri aya matara they don't care about yes na tugagiuka oginya twakinya kuhingura ru university ya igoro atia university yokira riri handu matarakenio ni content ino hedio page yake ndo ngiri mana tatu nina negweke na yetabo nyitire au toni ndaigirire 2 months ago ngigwa ta kioko gikugoroka ngigwa tiriri mundu aramena ate kakwagire mugoroki uyu Jackie aramena mugoroki none taka mundu gaka kare kiramidira koruta ke takaigwa na by the karatu tema kararia ma yes you understand regula ka mundu gaka kararia ma Cascade Institute of Hospitality. Aya ne jorua hario fundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni mahitũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777-888 na no shere Cascade Plaza Thika tugutue joru. And finally, the graduation day is here. Mweri 23 August 2024. Petanza Technical College turagwitira the 4th graduation ceremony Korea Dumberi Stadium. Samido Rebororo ne taifuku Masibasika Miriam Wamothogo Mamo Shajamure Komenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi. Hebu niwaulize ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mimi nasemanga naumwa na tumbo nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi na bemwe. Itagi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayoka Muingi. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Dr. Martin Luther King Jr. oigire bata munene wa githomo ni guthomithia mundu ahote gwiciria intensively na gwiciria critically. Arekereirie na kuga intelligence plus character iyo niyo goal area nene ya githomo. For the last 24 years, NIBS Technical College tukoretwo tugithomithia that true education. Feedback area tuli nayo
ino kuma kwe employers ni ati graduates and NIBS makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Onawe uri na mweke kujoin NIBS September intake guthoma kothi ta motor vehicle electrics, electrical installation technology, community development and social work, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mwezi wa Agosti ni wakati wa kuachia watoto remote. Lipia subscription yako leo ili watoto wakubwa na wadogo wapate adventure na wajienjoy na kids channels mwezi mzima. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel na Boy. Nunua DTH full kit kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 upate smart bouquet. Furahia na Star Times. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 52. Athaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County kũringana na watho na mĩtaratara. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ na ikundi na anyiti itemi marehe maoni mao megiĩ the Annual Development Plan ADP ya mwaka wa 2025 na 2026. Mawoni maku no wandĩke no maneane ofici-inĩ cia Red Nova Kiambu Finance Block kana ũtũme na email kũrĩ public.participation@kiambu.go.ke kana economics planning@kiambu.go.ke. Mishemanio gakorwo tao gatatu tariki 21 thaa 3 Thika nĩ Thika Municipal Hall, Juja nĩ Juja Sub County Offices, Ruiru nĩ Pefa Church Kimbo, Gatundu North nĩ PCEA Kamwangi Church, Gatundu South nĩ PCEA Marima Church na Kiambu nĩ Kiambu Community Hall. Thank you so much. Ate wakanieru wauga content imwe ndirakenia andu na ndirakwira ni uria egenagie ni njigua warĩtio oro uria wi wama atiriri muthoni tunalia sana tukipigwa character development na men anagonga ndipo ono ngi ukagera kiroko o kiroko ugathĩnjĩra andũ ukamahe nyama makare ona Jesu nĩ gwekete no marĩ kuhura mayo megathe na thamaki maugire au ni wana niki twahuhithe ũguo megate ndiuma na blue band thamaki icio cia gũtherũkia Jimana maitho maruru ura gutikira maguta ma fry deep frying you stick to your content. Yes. Na that is why we are here. Etodo Ngai nĩ Ngai. Na mine rĩu na handũ marajie kuga nĩ andũ rate nĩ andũ ke na no mariaria no rĩu no tateago thikĩrĩria tu tigana ũguo marauga he kaũndũ ngwenda kuga ngũriganĩrwo please. Yes. Angĩkorwo nĩ wenda ku address andũ ũmere ũrĩa magwĩka na magũikara maica mao. Yes. Kindly please twagũthaitha kona kĩndũ turona tondũ ndũgĩkorwo wĩna ngenda nguo na wĩ gabici-inĩ na nĩ ũrenda we ithuĩ twenda kũgũra majiprank ramani ona marigire atĩ nĩ tũratesteci no gũtũma tu agĩithanie o kũgatikaiguĩke gakĩgeithania atĩ sasa mumemtupa mtoto nĩ athiĩ na mathige tiga kwaria atheceja ũcio ũrena tũtigithie tondũ ũkoraga mũndũ ũrĩa arakwĩra ũguo ũreka nĩ ũru wamũthimĩra ũguo mama fiũ ti kĩa ũru. But Pastor Bishop Ben ajirire ati mundu enda gutiga uguo wikaga nigetha kene nigetha ru muikare ru na nĩ ndakwĩra matikona thĩna mwĩ haha inyuothe mũkĩhoyana mauge mundu ũcio watumire clip yaku trend ona show yaturagekaga yambiri kuhurwo 20 years ago he's still number 1 countrywide. Exactly. Na you just focus. Yes. Focus alafu nĩtũriganagĩrwo na nĩngwĩra arĩa marajia content your fans are more than your haters. Yes. No nĩ ũrĩkinya handũ ukona ta haters maingĩhire acha nĩ rĩrĩ we are wired that way. Mũndũ agĩkũruma nĩ ũgũthikĩrĩria ũcio wa kũruma ũkĩra ũrĩa ũrakwĩra
hapo ndipo Nyuraigwa we. Tima toka kajira tamakane marahura cia. Mathiĩ mageke Ane kabroga kamwe na hau. Nyo ndĩmonagia gĩstero gĩa gwĩka ndĩmonie style ndĩmonagia ndĩmeraga magetha handũ mageka atĩ na ngamonia style we ndo hige jwe no wakaniaro university gĩciarwo kwĩraga andũ na kwarageria andũ na kũrekaga andũ methikĩrĩrie yes negĩkũra wĩtĩkia wĩmenye wĩende that is what I preach yes tiga kũthikĩrĩria ũcio arakwĩra ndũngĩhota niĩ rĩa mbere nderire mũndũ na no nĩngenda kũiga kũtiga kũrutagĩra wĩra nyũmba anjũrithie na mbeca irĩkũ ũhote kũrĩha nyũmba igĩrĩ we imagine Tamaka dream killers gomakia nini wewe ndare boss wakwa thaici no mea tiga rĩu gũkorwo nĩ my manager we are also partners yes in business yes atirĩrĩ mũthoni ndakĩhotire kũgũra shares tonini gwake atĩ ũngĩkorwo ndũgũkinya harĩa niĩ ndĩ we Mombasa Road tondũ nĩ kuo wĩra wake ũkĩrĩ na rũngai no thiĩ hau tondũ ndĩ na to shares no gũthondeke wanyita na massage parlors cia kucirio kuo tajira ngai agĩkuonithania na mũndũ ta ũyũ gĩtonga naga kwenderi shares naga kwĩ platform na wewe nda kwenyua kamba igire na no me ona thono sorry ta igire rogari one mũndũ wangu tarĩri mũndũ we hau ũrenda kwenyua kamba ũmũthĩ tutigana kamba ũmũthĩ ta nĩ twĩke atĩrĩrĩ mũthoni nĩ tũtigane noke o rũcio o tuone rũcio kana nĩ ũgakua wokĩra tigana mande leo ni Thursday yes tupambane kesho Friday ona igana abonye aborie tiga gwĩciria ta unie kĩrĩa kĩangia mũno rĩ ngagũra ngari atĩa ngaka atĩa tigana macio ona rũcio o rũcio tu maũndũ moke meigĩte ona ndũgetĩkia atweretwo ati uige nduka igĩrĩ ndaugĩte he mũndũ nderire atĩrĩrĩ I think of how I would set up another house like this or a spa niache kufanyia kazi kwa hao kijoni na pesa gani hapa ni wapi weno hapa ni wapi arire ngoka ndengera he mundu nderire ningegura ngari yake agwana ko hapa ni wapi nogo weno na ndo gichonoka turaga na triple S ni cianyu yes nega yurathimaga that was so good nega yurathimaga mundu kwanza the young men woi ndugakwe ngoro na jokere don't give up on yourself on yourself don't give up on yourself ithuĩ angĩ no tũkũrore ũguo tũkwage no ngai nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ yes na ndakwĩra ti kũigua ta iguaga nĩ mawĩra maingĩ akorwo namo rĩu manager hende anjĩrire wacha ku address my haters ndamwĩra atĩrĩrĩ kuna vita cia kuachia Mungu mũguo no nginya ũgacokia Mungu ako busy mũguo tukucokagio hau areciria ũrĩa ũkũrathima na ngari we ũrenda kũrwarĩre na hater no deal na hater hello hater outside saja na maheta nĩ mega tondũ ũguo mara rĩu he mũndũ ũraugire njigĩtwo nĩ Mbaba Kilima I want to take legal action ndacoka ndireka mathabu ndirona mũndũ no mũtu aretha arageria gu create content no harĩa we nĩ orĩte tondũ agũthikĩrĩria nĩ andũ 100 tondũ nĩ arĩrĩria wakaniaru mamuchoche but within 1 month uti mũndũ gũkorwo kĩmũthikĩrĩria wake rumba tũgũthikĩrĩrie kahinda kaigana atĩa mĩaka 15 nawe niĩ thikĩrĩirio over 2 years a year now you understand no andũ maragũchocha ũthondeke content ũkĩhũra andũ uthikĩrĩrio mweri 2 tũkũriganĩrwo too bad njĩtĩkĩria tu ndĩmere harĩa mangĩngora please nĩguo yes twambĩrĩrie na gĩtĩo kĩa mũndũ ũyũ gĩcoka kũmera niĩ ndĩmere ũyũ ũrũgamĩte na niĩ na kahe platform few my manager yes
niwe mwene saruni wigwa advertise itagwo Espresso Salon Spa and Barber Shop Mombasa Road Imara Mall second floor na mena branch Gerogai na please Milayas for Milayas nito support modo tondu tiganiwe ni ngiacokete gicaka ni ngiakwite nguru ucio ngidigotinda ngimugweta no Ngai amurathi na arata kwa aria manogamite dagitari Alex niwega Vincent Jimmy mutumia wa Jimmy uncle ciakwa Ngai amurathime mami witu shosho guka mundu othe wanarugama nani we wa Kiruba inyu muhete platform hote gutheria kwariria andu na gutheria ritwa riakwa thank you Ngai amurathime Wakaniaru lecturer no mukore TikTok Wakaniaru University kana massage by Steve TikTok rutu ametigeire ni manage macio serious business arume abai mume the Shaja Dan the Shaja if you want to see what I do now follow Massage by Steve official on Instagram it's a public account there madoido macio udeka ando makona tare moru the private one yeah so the public one Massage by Steve official on Instagram how do know niho kuona wira uria rutaga mwega muno wa komoya runa no ni wira urutagwo ni haria ni have the confidence to showcase so haure Facebook Massage by Steve official lecturer Wakaniaru University on Instagram na demere na ndagutariria ndenda kuhingurira andu YouTube kana ndimahingurire already handu mariuka makeiturura uyu oni uhete platform ugo ndaguthikiriria na waigua wega maundu macio manyuma na mami ni anjirire ugo weka kameme ni wahona na no waigure ni wahona ndamuhurire ngimuria mam ndahitia akijirasha ugo weka kameme ni wahona na ndahonire na ndimukenu so nende mahigore YouTube channel it's I'm yet to start posting video ya bere kwa yo mothe ya introduction Wakaniaru University on YouTube on YouTube eo ni main agenda nigetha tuhe andu platform magokaga tutiraguthikiriria ithu tuguteithie no kanjito na nituthikiriria nawe na ndirenda ukorwo I will be there mwena Stacy ni the supporter ya boy child to the grave and I appreciate muke nigetha riu tuhe andu platform magoka tauti othe mariganira haha ti othe marihota kuingira kamera na njorua na ni tumahe platform ya haria makeiturwo titukuhothere tutienda kuhothera andu ndimera tuthikanirie uhone o guthikiririo tu tondu andu aria kingi magaga ni mundu uguthikiriria na ku understand taruni ko andu mati understand ire de depression ine dikire ha ko ni understand kana andu acio mani understand I wouldn't be here so thank you and because of that I'm going to give people a platform on now meitorure meyarie mahone na riri andu ni majuririe muno dagitari uria wa Karatina etagwo atia uria wa guthikiririe when you tuber kairito ale kora rege nisaidie hiyo kainfini leta tusaidie kwanza kuna GSU amesumbua mimi na nitamleta kwa hiyo platform yako tumsikize nitukumugwa au yore arenda mone mo GSU modorume 23 year old can you imagine muri orenda kuwa mushinga wira the wetiga wana kwanza ugathikiriria Wakaniaru na big up tondra kuona live baba ipo siku ipo were oguo ipo siku ni God siku zote ipo siku true haya nikujerekeria haya todo mami oretie muno etago Charles Mukuria Murioki Dr. Charles Mukuria Murioki counseling psychologist a very good one ni namba yake udaga gwethera 0721 465 261 0721 465 261 na nejoe mundu ta Magi Kabagi ni akunyita namba yo 0721 465 261 na jugia terere Mr. Mukuria Ngai akurathime tondu tiganiwe tutigiamenyire kihumo gia thina wako Ngai akurathime na nindirabanga on the YouTube channel niguthie tuikare nake twaranirie ndemuhe platform edie tondu YouTube channel yo ni njui yarona andu irakinyirie milioni 10 na muthenya umwe ya mutige kinyi 12 niguo nigetha tuthiete andu mahone mateithike na maundu magirire Wow, thank you. Kameme. Wow. Thank you. Thank you very much. Nitwagwitikiria. Manager. Wasalimie. Chap. Kuja, manager. Ni haha. Aina
But anyway, adu ne mamu adu maugaga norera microphone ni ugo the shaja adu maugaga atrere I want to clear the air adu maugaga niwe ujigite tamaki na nirere ni tondu ni matona o hando thire she's my manager ni ndauga mainore muru kenyita maugaga ni tugoigwo tuigitwo ni ngai turathimite we have moigire riu ngai ni tondu ngai ni ndathimire amen tamaki tondu brands ni irahe mawira ndathukuma na massage na ohore ngai ni mwega hindi ciothe arathime uyu kurathime na arathime andu ari othe manyitagirira mundu nginya agatuika kindu maina wa kageni God bless you wow ndiciragia maina ngarira yoguo the shaja cheers ciao ciao shukesha kuma muciĩ munene